Muhore ruhima mone uguo. Thank you. Just confirm that everything is okay. Then we have a photo with you. Then the next one is Stephen Kamau Irongo. Oneoguo, muhore bisa, confirm all the details. Kekiteno mwamio nireko kekiteno mwamio nireko gaine mwega nyatuma tumio. Ndakugeithia we mwiroreri wa Ngũgũ Karanja MCTV joe mweke uyu ngucokerie ngatho cia mwanya ni tondu rotwanite hamwe na ithu mwaka-ini wa 2023 ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rabitikite guthi na mbokoro support project ile ciothe tukoragwo tugika na njira ko tukihutia miture ya andu twara kungihoteka ni njokagia ngatho Ngai witu akorathime na gwike wega ni njitagwo Ngũgũ Karanja MC mubui wa mbare ya marigo ni twakinya hindo ya gukorwo tukikungwira guciarwo kwa Mwathani Jesu Kristo haria turenaga Merry Christmas and a Happy New Year na niguo tukoragwo twina mutatata Ngũgũ Karanja MCTV wetagwo Adapt One Family for Christmas uguo ni kuga ati we na andu aku na arata aku no munyitane nigetha mukorwo mukihutia miture ya andu aria matari na hinya na njira ngurani na njira gukorwo kimahe thiguku na njira ya guthura family imwe nigetha ukorwo kimahe thiguku na riu mwaka uyu wa 2023 nitwambiririe mutaratara uyu tariu muthi tura package ya gukorwo tukihe andu itagwo Adapt One Family for Christmas ino ni package ira tukoragwo tukiheana ha hena mutu wa ngano hena sukari hena mutu wa ngima hena maguta ma kuruga mutu ucio hena mucere na indo iria ciothe cibataranagia na package ino yothe twakorwo tukiandikira mundu Ngũgũ Karanja MCTV wish you a Merry Christmas and a Happy New Year twacoka tukamera Jesus loves you package ino itukostaga 1000 koguo tukihe mundu package ino turamuhe ciringi 1000 na kio turakura no choose ku adopt one family this year na njira ya gukorwo ukituhe uteithio waku ni atukorwo tukimatware uteithio na njira njega nigetha tumahutie na njira nyingi turakungioteteka thina mbere ukorwo gitwerie kwetukira 0794308645 ngamucokerie ngatho cia mwanya muno ni indo tura package ici ciothe nigetha tukorwo tugiciheana na no tuguthi na mbere na kuheana ingi kuringana na tuguthi tukiamukira kumana kuri we je mweke yo thina mbere na ukwendithia a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you tukirite oro uguo tweterire roho wa Ngai haruruke tukurie njeri ukioro haha nigetha utuneane na ngoro citu ni gukena kei tumuhure ruhe yuka gutuhoithia. Thank you so much muriega na ni ndi mwega njitagwo na ndikwenda kunyita mahinda maingi ndaigwa he mundu urenda guthie rekei tucokerie Ngai witu ngatho ni twakugoca Ngai ithe witu wa iguru ni tondu wa wega waku ni thengio ni tondu wa gutindania hamwe na ithue kuma rucine muthamaki mwega ni tumenyereire na riu ningi watuhe mahinda mangi ma kugomana giikaro-ini giki ni twagoca ritwa riaku ni tondu wa gutuhe thayu ona ugima mwega wa mwiri Ngai ithe witu ni tuwi ni tha ciaku na wendo waku ciatukinyia mahinda-ini maya ni tukwenda gukunengera igongona rire moko-ini maku Jehova Ngai na maundu maria mothe mangikoma bangitwo thiini wa giikaro giki Ngai reke makorwo mari makugocithia ritwa riaku twakuhoya tongorie meciria maitu Mwathani na roho waku mutheru ututongorie maundu-ini maria mothe tugwika ni tondu tu wa ugoci wa ritwa riaku reke twagerirwo ni mahinda thiini wa giikaro giki tumenyerere na utugitire na utuikarie tukiambiriria na tukirikia na ni thiini wa ritwa riaku itheru tuhona twacokia ngatho amen. Thank you. Tunaweza keti chini tumpigie makofi. Let's appreciate her. Hora rohetia guikara oro uguo. Just appreciate her. Nigetha horo cio ukorwo wi mwega. Nitukwenda kuya mweke uyu kunyita ugeni andu othe thiini wa giikaro giki na ngwenda kwamba gwita director wa Trin Africa Properties Limited na ke mundu roya title ya Andu Bichile akorwo akihariria nigetha horo cio ukorwo wi mwega. Twambe tunyite ugeni nigetha twote guthie hau hangi na njira njega. Karibu sana Steve. Thank you Ngugi. Uhoro wanyu. Kamutari akenu. Muri akenu. Onithu turi akenu muno. Hamari twajitagwo Steven. Kwa andu aingi aria maimete na kuja aria me guku ringi twana ko tutaitwo meet. Itagwo Steven, ndeithanagia na Simon, SEO, and director. Jikara thutha Captain kaingi. Gacuri ka maundu ma ground. Ni ngwenda kumunyita ugeni muthenya umuthi tukirianira tugicokeria Ngai ngatho na magithitie na ithuĩ tukumahengerete ito ciao. Thank you. Thank you. Let's appreciate Steve nigetha igue wega. Hora ruhetia guikaro mboekete hwaini umuthi. Twi hakuhi kwihariria mwonokia tuike wa gukorwo agiciarwo
But before we start, because of the interest of time, we have our brother who is going out of the country, and we are going to invite him to come and be able to receive the title D that he came to receive. Our brother, we would request you come here on behalf of Ruiru Africa Properties Limited. I know you are in a hurry. Na nitukwenda ugithie uthie na ngumo njega okire oro tene nike ituhurire title ino igithie America nigetha yakinye njega. Come and say hi to us before ugithiite. Just say hi to us. Tupe microphone ingine utwire wathie ko, and we are going to be very happy. Hello everyone. Hi, my name is Dan. I came here from Seattle, Washington State. I am will be picking up Ruiru Mbichiri's title, and just wanted to say thank you for the opportunity. We've come a long way. My mom, by the way, is Ruiru. She's a very long-time fan of your show and what your company is holding right now and doing for the people up there too as well. So thank you so much for having me, and we wish you all the best of luck. Thank you. No God ni igura kwerwo ni ndanyita. So ni togo present title D no. Araiga from Seattle. Ta imagine Seattle na mundu wa Maragwa. Those are two different places. So we are going to present title D yake. Ni umwe wa andu ara matwirораgira muno na ni tukwenda gukorwo tukimu present title D. Agorirwe bũrũri wa kũraya no mũthĩ nĩguo arakorwo akiamũkĩra title yake na arathie Seattle. Ĩro ũcio ũngĩ Seattle. One ti karibaribi na nĩngũkũhe nĩgetha ũkĩmũ present title D yake. Olo wanyu muri andu wega. I've just come from Seattle, right? Sasa thank you muno. Gitumi kia kiria twakorwo twatengeria program ino na twamba kumi cut short ni muigwa ngugi uri uga ena flight ya thaa 3 iti horo wama ito tumurisi na ngoro njega athie na tumwendithirie thabari njega ni horo wama. They have said that they have just allowed you in a good heart have a journey masses and say hi to them. Iragaria kuingirania githungu no ni kiraregai no wega. Thank you. Thank you brother. Oni oguo muhuri wa mbica hura mbica iyo ni umwe wa customers at Ruiru Africa Properties Limited, and say hi to mom. Mwire tuku Ruiru no turathie wega. Let's appreciate him. Let's appreciate him ni tondu wa wira mwega na wathie ukige na flight njega. No igua gikuyu ni tutigagitire tukirio ni mutwe guku na ni igua gikuyu. Thank you. Riu nĩngwenda nĩgetha tũtigaikare mũno nĩgetha tũhote gũteng'ena mahinda kũringana na ũrĩa matariĩ. Ndakwĩra nĩ wega ũmenye mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Just say hi kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake. Mũgeithie, mũrie watinda atĩa, mũrie Christmas ĩno ũrathiĩ kũ, mũrie Christmas unaenda wapi. Oni ũguo nĩgetha mũmenyane nake. Na ngũrie wana mũndũ ũkirĩte ũguo menya gũtirĩ kũndũ arathiĩ ikarĩte oro ũguo ndarĩ na kamũbango. No Ngai no amũkĩre na amũikie mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Tukiambĩrĩria nĩngwenda nĩgetha tũtigathiĩ mũno. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Mwathani nĩgetha tũke tũikũrũkĩte na tũikũrũkĩte. So nĩngwenda gwĩta ndungata ya Ngai Paul ũkĩoro haha na ndagĩka ciaku nini mũno nĩgetha ũke ũtũrĩra Mwathani egũgũteithia na warĩkia nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ. Wapi makofi ya Pastor Degwa Paul? Tumpigie makofi. Piga makofi tafadhali. Karibu sana wa brother. Thank you. Good evening everybody. Bwana Yesu asifiwe. Mutikĩgeithie ũguo arĩa mũrakinya na kũrĩa thutha. Nĩngenete gũkorwo ndĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thank you so much. My brother and my good friend Ngugi wa Karanja. Nĩigana tũrĩ twacemania kwa Ngugi wa Karanja. Nĩigana tũrĩ twacemania kwa Ngugi wa Karanja. Oya guoko tu wega nyone kana ndĩ mafans kũu ũguo. Ni uri wanyona thank you. Nindona kwini nĩigana tũrĩ twacemania gwĩbanga kana kameme gwĩbanga. Nĩigana tũrĩ twacemania ũtarĩ nĩ rĩa mbere wanyona. Nĩigana ona ndaramenya nĩ harĩ kana nĩ he mũndũ ũrora goko na tawanona handũ. So I'm so grateful to be here. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa co-invest na Ruiru Africa. Mũngĩrora kambuni ĩno directors na CEO na rĩothe mararuta gũkũ
they are young people. Na gutiro ndu mwega ta gu support andu young. Tondu njugaga mundu young ni unpredictable. You never know. Mundu cio muriganitie nake young rucio agatuika ki. You never know if he will be the governor, he will be a bishop, he will be a great man in the land. Ndungimenya mundu young ni unpredictable. So asanteni sana, ni kwenda mwihurira ruhi ni undu wa uguo. Ngai amurathime muno. Itana rehe kiugo kia Ngai na kwaria ndeka ithano kana mugwanja tondu ni njui ni investors na mwe busy na ni mukahunjirio na mukoto mukihunjirio. Ni kwenda gwita my brother murata witu no ni wa murio family ngumwitira haha hunjia nigetha igue gitio kiu giake ni gioka wega etagwo mari safi igwejigwa mukimwita kuria kana prophet Peter K Ruiru wega giuka tugeithie onako ni aririthie handu hangi ni ari heo handu hangi ndimuhere ha na ndika twina pastor ungi guku any other pastor in the house sawa karibu sana tumishi. Bwana asifiwe. Ina kimudi kia Ngai jikai uguo hai. Bwana asifiwe. Yetagwo prophet Peter K na ndimuhunjia hunjagia na kanitha witaga Christ Impact we ha Ruiru the other side. He's my covenant brother tukihunjagia nake and Terin Africa ni aratakwa muno na nikio ndiguku. Ngai wa murathime na muikare muri arathime. Thank you. Mutikimurira Ruiru wega. Ni rimwe andu maga kugeithika to marona ta wi muthungu makariwo muthungu uraria gikuyu ri ni wanaku. So thank you so much. Ngai witu aro murathima na aro mwika wega. Nie hunjagiria ona nie hunjagiria o Ruiru hunjagiria mwena ule wa bypass mwena wa Meble. Hau niho ndĩrahunjĩria tũrathire mĩeri ta ĩrĩ hunjagia na kanitha wa priesthood na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ndĩrenda kwaria tu o maũndũ merĩ and I want to speak about the power of a vision, hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩoneki. Nĩ tondũ mũndũ atuagwo mũndũ ti ũndũ wa gũkorwo ena sura thaka kana ena shape njega kana ena gĩthũri ũguo bouncer kana hana uri ungi ahana, but mundu atuagwo mundu na akagia quality ya gutwika mundu ni undu wa vision iria akoragwo nayo kana kioneki kiria akoragwo nakio muturire-ini nake Ngai nigetha ahote kurathima mundu. Ngugi witu Paul ni njwe munogu no ni undeithagia guthomera maandiko uthomere thiini wa Proverbs 16 muhari wa 3 hau noho guthoma juge Ngai akienda gutua mundu kirenda gutwika hari undu mwe Ngai akoragwo ekireire muno ni akoragwo Proverbs 16 muhari wa 3 ni akoragwo ekireire muno kioneki kia mundu kuri andu meraga Ngai ndathima nyambararia dua ndwara no Ngai atana kwambararia he kindu oragia no riria andu othe haku everybody who became great in the Bible he kindu kimwe Ngai oragia mundu atiriri niki we nakio. Oririe Musa niki we nakio. Akienda kuhuthira Daudi akimuria niki we nakio. Ithuĩ no twage mukwanjo prophet onako ni kuri pastor ndorete na fimbo ya Musa. Ithuĩ no twage fimbo ya Musa kuri ungi ndonete akihana mawe ya Daudi. Mawe hiyo 5 tukikupea moja itagonga adui. Wasemani na dada na mahiga macio bagi-ini no kurigwo kiria Ngai aroraga nigetha ambararie mundu ni kioneki iro cio ngi kioneki ni kiega. Ngugi bitu akoni wakinya thomera nigetha thie na ihenya thimo 16 muhari wa 3 tugaga atiri wihokage mwathani mibango-ini yaku na ni urigacagira nginyo hau ni akinyo hau ndeto icio ingiraria ni irarikana uria turauga kana irauga maundu mangi hatire kindu ona kimwe mwathani ombire hatari gitumi giakio onake mundu mwihia ombirwo ni undu wa muthenya wa ithiriro. Haya tathoma verse 1 mundu abangaga mubango no muhingia ni mwathani. Bas thengio urira ingugirwo wega kinya kiundu kiuga guthoma no muhingia ni mwathani ta kiandu ya Nyeri ni kiega Ngai akurathime. Number 1 mundu atuagwo mundu ni undu wa size ya kioneki giake na size ya kuria onaga. Tondu githungu kiugaga atiriri sight is to eyes and vision
is to mind. Kuona na maitho kurora ni maitho, no kuona ni meciria na ngoro. Sio witu tiganira tutari na mathahwa-ini wa muthi, no utwire tere in Africa physically onako ni hindi rakinyirie mwaka thiini wa kioneki giaku ndi na mwaka umwe ina miaka mingi. Mwathani arohe ugoci. Na mundu uri utagire guthakira muturire uyu ti mundu uri wi sura thaka, ti mundu uri connected muno, ti mundu uri muthomu muno, no ni mundu uri ukoragwo na kioneki. Ni mundu uri ukoragwo na kioneki kia handu endaga guthie kana kindu endaga gutwika. Mwathani arohe ugoci. So ndenda kwaria ndaria oro wa hinya wa kioneki. Na kindu kia mbere tugaga a vision is like a map. Muturiro tugaga is like a desert. Andu aria ha mokire haya andu twatinda na ngugi umuthi na ngugi Ngai akurathime ni kwirutira gwaku. Aria mokire Nairobi kana kuri okoragwo ona aria me kundu kungi. No twitikanie na no mwitikanie na nie that most of us haria twarekererio ni aciari aitu. Haria twarekererio ta ng'ombe cia Maathai kwari tene. Na ni kurekererio nduyu kwambia naku nduyu gwika atia. But kiria gitumaga tugie na difference na andu aria angi ni mundu gukorwo na kioneki. Na koguo a vision is like a map. Niyo iraga mundu this is the way to go. Haria niho hena githima giaku na wagerera njira eno no ugakinya hau. So ndari horo wa power ya kioneki. Maundu maria kioneki giteithagia mundu tondie na mathaa ma kwaria. Uria kioneki kingiguteithia. Number 1, kioneki ni giteithagia mundu kwehera kindu gitagwo abuse and misuse. Kile gitumaga mone andu aingi makihuthika uru na magitumirwo ni andu aria angi uru na mundu agikura mukurire wa wana ni tondu ndagire na kioneki na agifocus na kuriendaga guthie. Jirai niguo na korwo investors matikumagwo. Jirai niguo kana tiguo. Kile gitumaga mundu umwe athie kunene na atuike mundu wa bata. Na you can imagine no mukomo thomaga na mundu kirathi kimwe, mwarimu wa mathabu ari umwe, we all had 24 hours, the same teacher. No ugakora mundu umwe ni atuikire very successful na kiorigi akomaga mitaro. What is the difference? Ni kioneki kira wagire nakio. Tondu kioneki ni kigiragiriria kindu gitagwo abuse and misuse. Abuse number 1, tondu ni ndageretie guthoma njeri witu nigetha andu matigecie ndie muthomu. Abuse ni short form ya kuga abnormal use. Everything you hear, everywhere you hear the word abuse, it means abnormal use. Tari wa ithu tukirerwo, ithu tuwe piritoni ni dawa ya gukoma, but that was drug abuse. Tondu piritoni ni dawa ya energy, gukoma ni side effect. Ni dawa ya allergy. Ukorwo nduriaga nyama ugumerie ga piritoni kana twiri ni ukuria kanyama muthenya ucio, because piritoni ni dawa yake ya allergy. No riu tondu tutioi ithuĩ twaugaga ati wenda gukoma meria ki piritoni. Mundu uri wameria piritoni ta niguo ko iguru na ndukahenanie oyai tu mundu uri wameria piritoni kinya prophet aname ugakora kinya thaa ici wi nayo tondu ureciria atiriri dawe ni iyo uranywa ni ya gukoma, but piritoni gukoma is a side effect. Ko ni kuga the more amenyera piritoni, you are going to be addicted to Piriton. Ukahana ta mundu nyuaga njohi tondu you never knew the purpose of Piriton. Riu naguo muturire andu aingi ni macemanitie na andu matamagiriire. Why? So many people have been misused and so many people have been abused just because they did not have a vision. Andu aingi mahona huthira mbia cia tariu uguo murona muikarite haha as investors. Ni gwanirira o guku kwi mundu kuinuka na ukuhuthira 20,000 na gutiro ndo ikumuteithia tondu auma na kioneki. Kile gituma mundu onete mutongu na tena mbeca nyingi ni gukorwo you don't have a vision for your money. Onete mundu gika video kangi ereirwo ati ni akuheo 100,000 akamera hey kamurenda kunjuraga 100,000 ndware ku hey 3,000 endi mbeca ndiramenya uria gwika nacio. Tondu mundu athiaga kuringana kana mundu ahuthagira kiria nakio kuringana na kioneki giake. So if you have a vision and a big one for that matter, ugiena kioneki kinene, there are so many things that you are going to avoid in this life. And
he handu tuma na ndiu kana umuthi kwirirwo guo kana kutirari mundu marauga atiriri vision yaku ri ona ni dictatorga ni amuri sheraga nao. You know, last year and this year there are people I deleted out of my phone, and listen, they are not bad, but they are not going where I am going. Matirathie kuria thiaga. Let me tell you, kamera ni ndenda kuonwo ndi utheri-ini rekei ndimwire tondu ndiraikara ndikie ugikorwo to muthe. Let me give an example. Twikone twaine na prophet urathie na Ikuru, no nie ndirathie Mombatha, njemanie na mundu urathie Mombatha na we urathie na Ikuru, no njagirire kuikara ngiaragia nake na tutioyaine anjira mimi naenda Mombasa, no wewe munata wako no urathie na Ikuru, maina wa no twagire kuikara tukiaragia nake. Jirai ndirathie Mombatha na ndacemania tuge uyu ni prophet nake wa Ruiru cerebu na tutioyaine tuge thaicio aretwo dada metagwo dada ki Halima arathie Mombatha nake arathie na Ikuru, no niwe murata wakwa, no njagirire ndina mutwe mwega no wagire gutuika murata wakwa ni uyu urathie Mombatha tondu niwe urathie kuria ndireka atia ingirwarira bara we uthire na Ikuru no twage guteithania. Koguo kioneki kia mundu ni gitumaga atigane na arata wana irocio ngi 2024 ndugatwane na arata wana 2024 wethi andu aria tariu kwi mundu werire ni wa invest aikwira wa invest ikambaini ko hana atia na rekei ndimumakie nona mundu ucio wakwirire uguo ndari mbia na ndari broti ndari na mbeca icio akwirire nie ndingite mbeca cia kwa mutito, hana pesa na hana ploti. Nduri wamenya andu ni manyitanaga kama Njeri wa Muigai, mukanyitana uguo kiama ukaiga mutumia ungiuga atiri ucio rimu tukario Dithemba igakinya ri thaici ndari mbia na ndari na kiama. No mundu ena kioneki tariu atumia ni muri impasse buyers, ukiririkanaga wina kiama kana wina kaproti urariha gwa terrain kioneki ni gituma mundu sacrifice ukakorwo andu ni marakuona na nguo emwe, andu ni marakuona na gathimu gakuru, no ni tondu wina kindu uraigithia, wina handu uraigithia ukarira rucio gacuire ucenjagia after 1 week ugathie 2 weeks kana ukenjwo ta Njeri tondu he handu ureciria kuigithia. Na ndimwire gutire mundu ona umwe successful thino ni undu ni agurire thimu ya goro na ni atumithirie njuire ya goro na ni agurire nguo cia goro. Gutire mundu succeedaga ni maundu macio ate mundu akwire I succeeded because in 2024 I bought a suit worth 40,000 na ndagura that suit giona ngai. Gutire mundu succeedaga because you sacrificed and you invested. Vision ni tomaga o invest no o sacrifice andu aria matathiaga kuri uthiaga ona aria marahika hari distordo ni mwitu thia gwibanga na kwa ngugi njiraga mundu utanahikira mundu ucio ndukamuikire tu no gwitwo babe na kuga I'm the master of the bedroom, I'm the bedroom bully. Metago bedroom bully ndukahikire mundu to ni bedroom bully. Tigania andu matoi gitumi kia Ngai tuhikanie na tuhike, one of the reason is unyitane na mundu wina kioneki giaku ungigu support kuri uthiaga muthenya omwe 10-30 years down the line mukera na my dear ni twakinyire kuria twendaga gwika atia kuria twendaga guthie ngirikia tondu ndire na mathaa. Kioneki ni giteithagia mundu muno na nigetha mundu akinya kuria athiaga ni to twikite hwaini wa muthi hau no kumuririkania tondu niguo mwikite. For you to achieve your vision you have to have that day. Tugaga there is a difference between one day and day one. How prophet do nanyita. There is a difference between one day and day one. One day etago wishful thinking. Nĩ andũ amauga na mũthenya ũmwe nĩ ngajia kũgũra mũgũnda. Na mũthenya ũmwe na Ngai nĩ ngahika. We thi ũhike ũrĩa gũgũhanĩka kũhanĩkage. You have to take that risk. Tabai mwehũrĩre rũhĩ tondũ nĩ mũinvestĩte na terrain Africa. Ngai amũrathime. Because you started your one day. No nako no roni urariha. Oya nie njugaga ndaugire nie haria ndagirire gakari ka mbere ndaugire kaba ndikoe na roni prophet ndahagwo no thini wa record ni gukaingira ciana ciakwa ni kauga na kuna wakati babari tubeba na gari kabothi ugerie kuhika kunyitanage wi kou ciana ciugage kuna wakati mam aliolewo
harabu kikamuramba no ni kamenya ni wageretie na ni wetirwo baby muthenya umwe. At least you give it a try. Ero cio muriganitie geria o kaundu we. Geria o kaundu. Na gwathi kwanyitana ku uikite ndukahurirwo uragirwo ku geria kuma ndungikua. Pasaburu auga andu mateo ndugakuire ku tondu he mundu munginyitana nake akuhie ore ndaugire ngugi na ngugi ndaikara wona ndakindikiria ndagika urugame tondu ino njage kuma na ihenya haha. Kwi mundu munginyitana nake cerebu ahana ihie cia gwitu. Ihie cia gwitu cioyaga igwa gikahinya ngogoyo mauti macio mauma no ikirie mwakini. Kwi mundu munginyitana akuhinye cama wothe utigwo utari oro naki utigwo wigi thethwa utari kindu utanakinya hau kiuraruga. You know what I'm saying? In this life, you have to believe in that one day. You try that day. Uge omothi. They know andu athe maugaga it is taking a risk. No ithu andu awitikio tugaga atiriri it is taking a step of faith. Nitoka gwa terrain, nitoya mugunda wa mbere, it is a step of faith. Nitathie ndairiga is a step of faith. Ikamba-ini ni kurareithio nguku, no ndeithie nguku is a step of faith. And let me tell you, thiini wa thi no nigetha ngugi urugame. Andu aria wageire kwimenyerera ona tiara mangikuiya thimu tondu no ugure ki. Ona ti mundu ungiya nguo kana ngari, you can buy another one. Witigagire mundu uri ungiya kioneki giaku. Ugai mundu uri ungiya kioneki giaku. Mundu uri ungiya kiria Ngai ekite thiini waku na kiiyagwo atia kiiyagwo na ciugo cia kanua. Who do you think you are? No kwanyu uri wagura mugunda ni taito iriku wonire ona mamu anyu ukiwe no squatter no ngikwanyu wahikire andu tawe no wakurire no mahikanie no wakurire mundu tawe prophet no uhunjie andu aria mahunjagia no nginya kona ndane ni uguo no kihuma no nginya korwo wi mundu uguo ngugi no wakurire mundu wa kimende no atangathe radio-ini kwenda mundu wi githungu ukaigwa Saimorio no wakwirire andu tawe Saimo no manjie kambuni ya migunda andu airuka mabagia no wakwirire. And these are what we call vision killers. Ero cio muriganitie wimenyerere oragi na hukia cioneki. Mwire wimenyerere oragi cioneki. Tondu maihurite kundu guothe. Nie nginya rĩa ndatuire kuhikania. He mundu mwanjuririe we nginya nduhotaga kwihe irio ri. No mwana we ni ukuhota irio. Kuhe irio. Ona nie ngikira ngiona na ngane. No ye mundu ngikwirania kiundu na waikara the one view ena point. Ona nie ngikira ngiona kwaria ma Jerry witu ni haria ndari twi cimbari. Ni ona ndakiona view ndare mu ni kwihe irio. Na nie ngiona ni ndiraruta urimu tondu riri nie ndirahota kwihe irio. Akinjira ni ugutwita pre wedding no hiki tugubangithie. Wagia mwana ni ugatwita tuguteithirie mwana. Na andu Ngai nie ndaikarire kindu hakuhi miaka ngiri itahikanitie. Ngirwo mundu ambaga gwibanga. Kijo hangithie ngigia mutwe. Kimenya ni mundu oke tutwarane okuria Ngai agatuitirira. Bwana asifiwe. Riu turaria horo wa 12 years down the line. Na no turathonga ugai emeni. Tondu if ungithikiria oragia cioneki ona guku nduka invest ringi. Ukerwo ku ura invest ri ni amaikaraga kuo. Ura invest weru ni ndirikanaga my auntie haha Utawala back in 2005. Gugitwathire akinjira ukangoni hara ndagura broti. Twathie tondu gutiari bypass ici. Twathire njira ire ya Bakasi airport niko gwathiagirwo 1 kilometer to where they had brought a plot. Bathi ndingiaingire tondu ni kwaurite na aria moyo horo wa Utawala ni kwa clay soil ti clay etagwo atia ni cotton area ya black haria twaigirwo ni ngari tugikinya broti wa njira gati ha ni ho turenda gwaka farega thondekerwo haha ndu andu amigundo the ni makura he na bypass na ni makoma mamenyete tari ona train njui ni mwiritwo mau irahitukira nako gutire mundu wa migunda hatakoragwo bypass na most of them they are right. Ni my auntie andu arari andu Ngai ndani ni miaka eno I think 3 years ngigacoka out ondonire nyonaga te mugia tuire Nairobi no ndari mutwe mwega ndoro-ini mutituri ni hagathondekwo bara broti ndio kuu ciaumaga 130 na kinjira no munyitane uguo andu maiga no nai muke tondu he muthuri urendia endagia hau thutha wa hau mari broti ithatu inyitanite na no amune emwe na 130 na tutingiagire thie ngira andu ndendete andu nathii kuona mugunda ukuranga mundu akurakiritaga ukiona kuria gutothe mai auntie na uncle ati ni marenda ati hau hagahitukira bara ati akaiga fridge ni kioneki kira ndimwirire we nowe wonaga kioneki giaku no tie kwenda andu ma prove ati we na kioneki ngugi witu ni ndiacokire to cut the long story short o haria bara yendirwo igakira
ndakwira ikoragwo hau ona haria akire mucie augayanirie agikomborithia nyumba icio matuka raici gutire plot yethi wa 3.5 million na nini uyo haha twina Simon na ujanja wakwa tondu kioneki kiri andu aingi akuhukia no ngikona mune arahukia kioneki giaku tigana nake ona tiga kupishana go and do what God or what the vision that God gave you and what you are feeling in your heart you want to do. I can't hoete Ngai agakwira invest na terrain. Invest haria hage. Go and invest. Ngai yakyo hike tiga kwiro manage a scam. Wereke go scam age we ku thiini. Ona we okato scamerwo ku. O kuo ni ukuonera uri okuonera kuo. Wega wakuo na uru wakuo. No igugukora. Ngugitwerire andu aya wai akogwe kindu risk muturire ni kuhikania. Na akohe kindu risk ni guikara we wiki. Riu karigwa atiriri. Wega ni atia wega ni hau ukuhota kuingira na kioneki giaku igira ho Bwana asifiwe Gabi twa murathime ndikwenda gukiria hau nie kumuhoera kindu kimwe whatever that you are planning put God first erocio ngi iga Ngai mbere if it is your marriage put God first leave the rest to God if it is your investment put God first whatever you are doing in this world maandiko matwira atiri menyithagia Ngai utanamenyithia cousin utanamenyithia arata some of you even before you tell your husband abomenyithie Ngai wamenyithia Ngai he will make it successful na niturahoera kambuni ino ya terrain ugai ameni that it shall be a successful company turaragia na Simon akinjira muthenya muthira mwira Simon when I look at you I have to come tondu 10 years down the line ririo gakorwo gia kama estate ririo gakorwo gi kama undu manene investors ni makoragia eko pastor buru na prophet aria mokire riria twekire muthenya wa mbere taito issuance day karaja ni akaugaga nie ndigũthie na mbere pastor buru atariho to twambirie nake and we are praying that this company will go mbali sana itaenda mbali na muthi na mbere na kugia kioneki kinene Simon gia kwendia migunda gia kwendia malls jugaga nie jigaga kioneki kinene if I fail haria ndakinya he mundu ungi ni success gutire kindu dangerous ta uige koneki kanini gacoke kakinyanire gutire kindu kiuru to hoye Ngai 50 ucoke ucione na itike kugurira kindu hoya Ngai akwe milioni 5 wona milioni 1 you have failed but to another person you are successful ndamurathima mutike hurire ruhi Ngai witu amurathime reke Simon turikiria haha rugamai tumuhoere staff of the terrain ukai ha tuhoe na inywe nigetha mukiana taito ici nitucirathimite na ciongerehe oneo yathiri tutwe nitwamirathimithia hamwe na ici ukaha prophet ukaitwa haha mbere sijui wapi timu nyingine ya terrain the other staff members we just want to pray together with you kujeni tuna hizo title patia CEO ashike patia ashike we want to bless them aria matarikitie kuriha nimekuota kuriha aria me diaspora I know there are people from diaspora rira turi tu akuheana title ciao ni mariuka tumahe but God bless you for investing with the terrain kama ni hawa wamefika karibieni tu mbele kidogo tuwaombe na Mungu atawabariki Ngai amurathime if you can look at these people even for no other reason you can invest in these young people just because they are young people and they are growing ithe itiguo no ugi andu amena families by investing in them andu aya he mundu urihota kuhe family yake kindu this man tari warakorire kundu ni njui ndehota kuga haha aratwarirwo ni ngugi mucie wina ciana 13 ni 13 ngugi na arerutira next year ni undu wa indo iria mu investite nake arerutira ciana icio ni agucigurira mafuku na uniform amathomithie mwaka uyu uroka tukoguo ni kuga atiriri tungi invest na kambuni ino ri ciana icio ni ciathoma mutike muhuria ruhi rwega kwi kundu muthuri arateanirio araga mundu ungi muthika tondu ni athuri aria mareire indo magite kioneki makimumunya mirigo ingi tutingi blame andu ao ndoe ningi ungimunya mirigo nawe ni uhoro waku ni ukurekererio riu uyu araga gutara maundu macio prophet ithandu kuria twathikanire nario haria twari nake twari kwa Njeri atumire bia ndi hau akinjira ndirerire ngugi muthuri ucio no ta baba arerutira mundu atoi na ni mundu wakua na ndagagucokeria arerutira muria iruhi rwega so kwendaga kumwira ciugo ici ukoka mbere ciu that this great man ni ndanakorwo ndi pastor wa kambuni nyingi na ni njui imwe cie ginya in terms of billions na amwe ao prophet tiga marie
mundu ari na mutumia nongerere angitana gutire mundu ungi uka benefit na kioneki kiu. But Kambuni ya mwaka umwe ina ciana irathomithia, ina andu irakira, ina andu irathika, ina andu irekira maundu manene. What if this man agiona ikaingi 200 kana 300 akorwa akiendia? Si huyu ndugu atasaidia watu wengi sana. Si atawasaidia kupitia your investment. Ngai witu akurathime. Ndikwenda kwaria maundu maingi, gwenda prophet uhoere andu aya nigetha nanie ni kurikia na kuhoera our investors na kwaria kirathimo iguru riao. Kitwetikie Ngai na tuhoe. Jehova Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nituka mbere yaku Ngai hwaini wa umuthi twagathĩrĩria ritwa rĩaku twarĩtĩa nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ wega tondũ araga metha hatarĩ na arĩ mũthamaki wa thamaki nĩ woĩ atĩ Jehova Ngai nĩ gwakinya hĩndĩ tarĩ na Afrika Mwathani celebrate mwaka ũmwe Mwathani na tũgomanĩte ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩgetha tũgathĩrĩrie ritwa rĩaku na tondũ wa maiko maku Mwathani tondũ Ngai thĩtu nĩ matongoretie na ũgatũma makinya ha Mwathani nĩ gwaku Jehova Ngai kũmakuĩte na nĩkĩo tũragathĩrĩria ritwa rĩaku tukuga nĩ wega Mwathani. Twarathima Kambuni ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ĩgĩe na mĩaramano imenyekane na ĩgĩe na ngumo njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na maroho marĩa marahũkaga nĩgetha maige mũndũ thĩ kana nĩgetha mamwĩkĩrĩre ngirimiti nĩmo twakania na twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twameteria favor ĩrarĩ na ethiteri nĩgetha tũramwe nao mũthamaki mwega kũndũ wothe makaiguĩkana nĩ makĩendia boroti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ya favor ngina mwaka wa 2024 na miaka ĩngĩ gũthiĩ Jehova nĩgetha ũtũrana mwena Jehova Ngai ndahoya wega kuo maigane ũtũranaga mwena Jehova Ngai metĩkĩrĩke Jehova Ngai nĩ andũ na nĩgetha metĩkĩrĩke kũrĩa gũthe marĩa endagia mĩgũnda ya mũthamaki ona indo ciothe na property ciothe marĩtuĩkaga kwendia Ngai magetĩkĩrĩkaga mũthamaki bwa ndamahaka na iheka rĩa matu-inĩ riri wa matu-inĩ romaihũrĩrĩra wega wa Ngai romaigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndarathimithia even the investors my father mokĩte Jehova nĩgetha matirĩ kĩoneki gĩkĩ Mwathani tũrĩa maandĩko maku moigaga atĩ kũrĩa andũ matarĩ na kĩoneki nĩ gũthira mathiraga nĩ rĩrĩa kĩoneki nĩ gĩgũtũũra na nĩ gĩgũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa ũguo ũcio wa rĩtwa rĩa Ngai tha cia Ngai romatũũrĩrĩra wega wa Ngai romatũũrĩrĩra na rĩu Ngai tondũ nĩ ũrathimanaga mũthamaki ũrathimĩra Ibrahimu ũkĩmwĩra aime kũrĩa kwahandagwo mboga na karati mũthamaki mwega ũkĩmwĩra ambate kĩrĩma-inĩ Jehova Ngai na nĩgetha agatuĩka wa gũkinyanĩra kĩoneki gĩake Jehova Ngai ndahoya Kambuni na mũthamaki mwega ĩthiĩ kũraihu Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũrĩa gũthe makerirĩria gwatĩra Jehova Ngai tondũ nĩ ũrathimanaga weka ũguo Ngai no ngũcokagĩria ngatho ndarathima even the co-workers ama tunenge wĩra nao mũthamaki mwega wĩtĩkĩre kũmarathima even the staffs Jehova Ngai umeke wega marathime no makirĩrie kũmambararia na kũmarathima twahoya ũndũ ũmwe prophetically Jehova Ngai nĩ atĩ mĩrango yothe ndĩkũmarigĩrĩria ingo itikũmarigĩrĩria nĩ arathime build the measure in the name of the Father the Son and the Holy Spirit we pray and we give thanks. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Tusimame tu tafadhali, asanteni sana. Hamungeenda tungekaa tu na nyinyi hapa. Tunataka kubariki hizi title zetu because this is very great kuwa na title ambayo iko na jina lako. Kuna wapendwa ambao wako online, our investors, sijui ni kamera gani. Let them know we are prayed for them. Na tunawaombea all the best. Kama kuna kitu inakuanga na vita katika hii maisha, ni kitu inaitwa mchanga. Teri ni ore bara na teri ni more spiritual than physical. Kogo ni ufatara kama mahoya maiki. Ni ufatara a lot of dedication. So let us pray for these titles. Hata wale ambao hawajamaliza kulipa tunawaombea. So shika CEO, shika hapa. Shika hapa just. Kuna zingine? Hizi ni file za wale wote ambao wako hapa. So hata wewe shika hapa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni ya leo. Mikononi mwetu Jehova tuko na document ambazo Jehova ni za investors ambao wameamini na Jehova wamekuwa na imani na Terrain Africa Jehova. Kwamba Jehova wametoa fedha zao, jasho ya mikono yao wakainvest na Terrain Africa. Want to speak a word of blessing over these titles, oh Lord. That they shall become a blessing to these people in the mighty name of Jesus Christ. Every investor who has invested, dear Father, in this property and in this project, we pray that you are going to favor them, oh Lord. Kioneki kila mari nakyo iguru ria miturire yao. Iguru ria miturire ya ciana ciao. Even the young man who was here, sent by his mother, dear Father, as he is leaving for the US, together with the team of the USA, the UK, the Europe, Asia, the Middle East, and in Kenya, we speak about the blessing over their lives.
maratathi maya megũkorwo marĩ ma faida mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩu nĩ kũrĩ angĩ nao mekomitĩte thĩinĩ wa failo ĩno. They have started the journey of investment. We pray, dear Father, that you are going to provide for funds. Twaingĩra mwaka wa 2024. Toguo ndungata yaku yauga gũtirĩ ihingo na gũtirĩ maroho marĩa marũgamaga ihingo-inĩ ma kũmathima na ma kũmarũgamia mekũrũgama. Nĩ twatangatha mĩrango yao nĩ mĩhingũre. We declare that they shall be favored financially in the mighty name of Jesus Christ. Wĩra wa moko mao nĩ ũkũrathimwo. Nakĩo kĩrĩa manyita nĩ twakania mĩrimũ, nĩ twakania cira, nĩ twakania memenyi gũthũkangia indo cia andũ aya. Nake CEO na timu ya Terrain Africa twamahoera wega waku Ngai. Otoguo mehokekete mwaka ũcio, next year they shall bring bigger testimonies. Tondũ andũ aingĩ nĩ megũka na meko invest nao. Tũgũcokeria ngatho twauga nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twahona twetĩkia. Amen. You can have your seat. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. In any day maybe you would want to come and visit us and see what we are doing. Tuko tu pale bypass, harĩa kĩhunguro kĩa bypass, harĩa hatharirio manyũmba twĩmwe no cio wa rũgongo. Na ũngĩenda namba itũ nĩ ũkũmĩona hau nĩ ĩkĩragwo 0721 151743. Iyo ni ya Pastor Bull. Na social media ciothe ni Ndegwa Bull. Whether Ndegwa Bull ni ukunyona. Thengio Ngugi ni undu wa kuhe mahithe macio maingĩ. Ngai witũ akũrathime. Asanteni sana. Mungu abariki. Thank you. Tumpigie makofi. Tumuhure Ruiru wega. Let's appreciate man of God. Tutingĩhũrĩra man of God Ruiru rwaru. Let's appreciate man of God. Oni ũguo. Let's appreciate MC. Gũkũ ndĩna thũ nyingĩ. Haya, karibuni sana. Thank you so much for that. Kindu kiu ni very powerful. Hena karogano ndĩrathikagĩrĩria TikTok muthenya wa hwaĩ. Na nĩgũkaheanĩte handũ hangĩ na atĩ mũndũ ũrĩa mũriganagia nake nĩ akũ-influencaga na njĩra either positively or negatively. Mũthuri ũretĩte andũ iruga gwake mũciĩ. Eta andũ iruga gwake mũciĩ makĩrĩa nyama. Marĩkia kũrĩa nyama hakĩgĩa na mũndũ ũmwe kwaria kiuga na kaĩ mwanyua thubu ũyũ. Mwanya thubu ũyũ nĩ mũthũku na no mũkue. Mũthuri ũmwe akĩrwo akĩambia gũtambia ũhoro, wanyua gathubu kau, wanyua gathubu kau, wanyua. Akĩrĩkia thutha wa ndagĩka 30 horo ngima athuri othe nĩ mamenyete thubu wĩna thumu. Warĩkia ũguo rĩ, rĩrĩa thubu wokire rĩ, mwene thubu akĩona athuri matirenda gũthiĩ kũnyua thubu. Akiuga ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgwĩta ngui ĩno yakwa tũmĩhe thubu. Yaikara mathaa merĩ. Tumenye ngui ĩyo nĩ nje, njokeria tumenye ngui ĩyo nĩkĩ, thubu ũcio nĩ mwega, ngui ĩkĩrehwo, ĩgĩkĩrwo thubu ĩkĩnyua, kĩnyua thubu, kĩnyua thubu, kĩnyua thubu. Ngui ĩgĩikara ithaa rĩa mbere, ngui ĩgĩikara ithaa rĩa kerĩ ndĩakuire. Mona yani na mathaa merĩ rĩu magĩthiĩ rĩu, mwene akĩmenya thubu nĩ mwega, agĩthiĩ akĩnyua thubu. Anyua thubu nake mũrata wake akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ wanyua thubu rĩ, ona nĩke nyue thubu. Mũthuri ũcio ũngĩ akĩnyua, ũcio ũngĩ akĩnyua. Anyua maikara thutha wa ithaa rĩmwe rĩ, kana gagĩũka gatengerete dadi ngui nĩ yakua. Aigua ngui nĩ yakua na othe makĩtengera akĩoya ambulance arĩa angĩ Kenyatta arĩa angĩ Kĩnjabi arĩa angĩ kũndũ kũrĩa guothe ũguo magĩkĩrwo maĩ magĩtengerio ũguo. Mahorerio ũguo kana ka mũthuri ũcio gathiĩ kũmuona akĩmwĩra dadi pole sana. Nĩkĩ wĩkire? Nĩ tũnyuire thubu tondũ ngui nĩ ĩkuire. Akĩmwĩra ndikugaga ũguo, ngui ĩringirwo nĩ ngari. Rĩu rĩ nguga atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ mũraikara nake rĩ, influence nĩ njega na nĩ wega ũgethikĩrĩria nĩgetha ũkanyita maũndũ ũrĩa marathiĩ nakĩ tera ũcio mũriganĩte no ũranyita kana tũgũtarĩrie. Wona mũndũ tarakũria nguo nĩ andũ arĩa makona makoro ndangĩgũteithia no ũmenye ũcio mũtingĩ invest nake. Rĩu ndĩrenda rĩu nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya nĩ tondũ wa andũ arĩa matanjũĩ. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja na wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia. Nĩ hetwo kamweke oro kanini tu nĩ Ngai kũrĩa gwa Kameme. Tafara ĩtagwo kwĩbanga yũkaga thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Kũu nĩkuo tũthiaga kwĩbanga na kwa wega wa Ngai akanjiguĩra tha akaheo ga TV o kanini ke YouTube. Ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC TV. Kwĩ andũ manjĩtaga mama wa mũrĩo tondũ kũu nĩ twĩkaga deliverance. Ũngĩũka wĩna mĩrimũ mĩritũ ũnogete kũnogerera kwaga kũ-invest wathiĩ kũu mũrĩo family na njeri nĩ ũrĩũka kũu twĩke deliverance andũ arĩa mũritũhĩirwo nĩ maũndũ. Na kũu nĩkuo Simon na mũndũ gwĩtwo Steve mokire marĩa hunyũku Ngai nĩ amaririkanĩte na nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩkĩĩ tũmahũrĩre nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndikwenda kũmũiga mũno because of the interest of time. O toguo ũraiga kĩoneki nĩ gĩkorwo kĩna thĩna. Niĩ ndĩ kĩmwana kĩnini he mũthuri wanjĩtire wa itũũra. Akĩnjĩra mwanake ũyũ tondũ wenda ona ũkĩgĩte oro ta nyũkwa gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ.
na muthuri ucio anjiraga ndigathi guthomera urwira bota ngathi tondu gutie kundu ingithie na nie ngimenya ni ngumukararia toguo mburu kuga ngimenya ona ndigwitikani na ngithi ngithomera wira bota ngathi na Ngai ni acokire akihe wira inoro ngiuma inoro ngithie Kameme umuthi uyu muthuri ucio anjiraga gutire program yakwe ingimuhetuka uguo ni kuga ni atiriri mundu uria muriganagia nake no atume otonge na no utume athini na nikio ngurire atiriri ndukairiganie na mundu mutindaga nake tariu je ndukariganie na biti agikonda guteithagia ehera thie kwi mundu mungiteithania nake mundu gukuhe idea njeru tariu migunda yo radio ni train Africa na guku matu within mwaka umwe kana miaka iri migunda yo radio ciringi 270 ikoimaga milioni na we university la train Africa wathie ku uguo ugakorwo wi pesa iguru kuo ni gakurigania na andu uguo nawe mutungati ni wega ukarigania na tungatiri me ukwira mbere andu marakwiyumiriria uguo nigetha ukorwo wi mwega ni ona ucio ta murathie handu muthungu muiru ukamenya ni murathie handu so tondu ndikwenda tute time twina prophet thiini wa gikaro giki na ni tukoragwo nake kuria kwa Ngugi wa Karanja MCTV the Morio family nigwenda ukio tugeithie nigetha twarikanie na hunjia turikanie na inywe nigetha turikanie no horo wa uka ndungata ya Ngai ndikwenda gucambicura na reke tumuthimire tumuhurire ukaruhio rokega witue one oguo na ikondo hithaga ithitu njege kiambata one oguo 1 2 3 karibu karibu sana man of God. Thank you. Mwathani agoco njekai uguo tondu wa Ngai akondo na saitani njeka uguo njuge ndi mwega ndi muhonoku Jesu ni mwathani tore ndi mwirire hau kabere hunjige na kanitha wita Christ Impact na twi Ruiru barabara ya guthie prisons na ni ngocaga Ngai ni tondu wa kundu ndungata nie no ni muhunjia uria wanagwa na akaumbura ni agwite tondu andu managwa na makakuga ni magwite mwathani akumio ndaguire 2011 na ngigwa na kimama mwathani arogocwo matirauga ameni nduge ameni ngigwa 2011 thiete kwa mucirika kumuhoera nari na mubango wa kunguithia na ndathiete nigetha anoint room nyumba yake tondu yari nyumba ya gorofa mwathani akumio ota muhunjia ucio wanyuro ngimwita kuu gwaku ngithie ngigekua maguta na bibilia na modo na indo iria cigithia nigetha mundu akianoint nyumba na ngikiambiriria wira wa gukianoint mwathani akumio ngianoint ku sitting ngianoint ku guothe ngina ngikinya masters bedroom ndakinya masters bedroom tondu ari mucirika wakwa na ni supportete muno for a very long time kundehithia kanitha kungurira thuti kuriha biri ciakwa Jesu arogocwo ndakinya masters bedroom hallelujah auga yemeni ukomutina saitani ndakinya ngianoint uri nari single mother agitua kuma agicokia murango akinjira ndurite ndugamite nawe na niwe biu ni nguteithĩtie na ngahitha mathenya maku umuthi ni muthenya na nie urugame na nie mwathani agocwo ona nie no kurugama nake ndingiakurugama njui we mwaganu tiga mwathani agocwo ndiahotire kwirica tondu mundu anagwikaga ndungihota kumwika uru mwathani akumio ithe tiguo mundu anagwika wega ngigwa ndahotwo ni wega wa Ngai wa ngoma Kristo anisaidie uguo ngigikoma wega nake ngikoma nake wega ndi thiini wa mwiri ndakomire nake eni Yesu akumio agicoka agikihe mbeca ni ahire 150 na ko hindi okwa na train Africa ni ngia investire nao nigetha ndona mugunda ucio ngarikanaga igwa riria ndagwire anyway tia guku kanio ni Ngai so mundu agwa ndaikaraga hau the Bible says the righteous man falls 7 times ndakiara ukire na ngigituika ndungata Ngai rugamite riu ndigwaga tondu ni hunjagiria andu marugame na ningenagira Ngai ni tondu undu ucio na ndiconoka kuga uguo tondu andu managwo na makakuga kuria magwiriire mwathani akumio no ni njuga kiria giatumire ngwe na kuri gatara andu ngamera kuria mangigwirira especially au jeta Pastor Bull ngamera matigathigwa cirika mariike magakua batoni ya jeshi ciho nigetha matikagwithio Ngai amwekega na murathime train Africa ni aratakwa muno na ninyonete progress nao tondu magiuka no ndiramona twari na Ngugi twambirie ku reheta barira kuria kwa YouTube na Ngugi wa Karanja na Ngai ni amekete maundu mega mwathani arogocwo hari undu ngwenda kuga nigetha njikare tondu kwenda kuri ihinda inene muno ni kwari thungura na ni kwari kiura
na tondu othe mari andike mwathani akumio mundu ucio wa mandikite akiuga ni kuri igerio enda kumaigira mbere yao na ndia amaigire igerio riao ni tondu endaga nigetha amahe promotion akimera ni ngwenda iria riri makiro mendia iria na mundu ucio akiuga atiriri ngwenda iria imata uguo formula yothe ukuhuthira nigetha nyone iria imata we uhuthire mwathani agocwo riu thungura na kiura igiuka makinengerwo ndo ya iria riari fresh makiroruthi formula yothe ukuhuthira nigetha iria rimate we uhuthire thungura yerora uguo ri tondu thungura ni njiti yerora uguo ikiona riu ni ateingika nigetha iria rimate agiciria ona emugi thungura ndahotire kugia na idea no kiura gikimwira ati there is one thing we can do hari undu tugika nigetha iria rimate tuingire thiini wa ndo eno we keep on jumping mwathani arogocwo thungura yarora ati kuingira thiini wa iria keep on jumping ikiaga gwetereka na ikiaga gukorwo na patient kiura giki thungura gikia moko na igithie kiura gikiingira thiini wa ndo it kept on jumping muthenya wa mbere iria rikihana tari iria ni very sensitive rikihana tari ratukana uguo muthenya wa keri rikihana tari ramata matoguo muthenya wa gatatu na wa kana iria riari iriko imechacha mwathani arogocwo ni tondu wa kindu kiu kimwe mwathani arogocwo it kept on mwathani arogocwo as long as kure mundu ugaga atiriri ngagura mugunda ndagia mbeca nyingi but you can start with a small investment no abiri na kindu kinini but if you keep on investing na guthio kigithagia ni ugakora muthenya mwe wina kiwiriragiria mwathani arogocwo eventually kiura ni giagitwarire iria riri imata na riria athire he boss nigetha heo promotion akiurio formula ria hutherire ri yumeriku na kio kiura gikiuga atiriri I kept on no bigithie 10,000 no igithie opening siako igura sisiga 50,000 deposit no ambiririe na 50 wiki yengi wigirire 10,000 ewengi wigirire 30 oguo githimerie taturi ukore bina kiwanja but what I can urge you as a servant of God keep dukaire mbeca ciaku no cike kaundu mbeca icio nini wonaga cie nini muno no cigure boroti matu ni matukaniko kivandini na neno magirira horo kivandini na wikore ni wagia na boroti tondu hari undu mwe ukoretwo kio handu Pastor Bull tondu andu mariaga mbeca makaria na nda igathira no if there is a good investment you can make ni ukorwo na ngundu kana ukorwo na gatiri tondu no ngikahara muno price ya migunda thiaga ya batirite mwathani arogocwo icio iragurwo 250 miaka ta iri uguo itigakorwo ikima 250 igakorwo ikima ringi 500 uguo why invest how titore mundu akigura ngari tondu ngari ni thie kendanga service agekenda ki no mugunda in fact ndurucaga value uguo ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega uguo keep on investing na train Africa na ni mugutwika gutherema muno na ni mugutwika kugacira muno kanitha wakwa ndamuraita ku Christ Impact dina makanitha mana na Ikuru ungithie barabara ya prisons how the new shell wigire on your left yukora kanitha wa mbere uretwo Christ Impact na kanitha gakwa it is based under prophetic and apostolic nituaga rain tukahura ndarama ngai akaria tugatunga tugaikara turiaririe na tukarathimo ngai wa mwaro mwika maundu mega na wacamania na ku farari ndukingeithie na ndugakione ndugakirikane ora ndagwire na kimama kwa tucamanagira na makauga atiri yuri ora wagwire na kimama ngai amurathime. Thank you so much tumuhurie ruhi reza tumuhurie ruhi hora hetia guikara ngathitie. Thank you so much asante sana man of God ni ugenagia ni tondu wa kwaria reality we wagwire ni 150 ni 30 ni ndigitiria die ona ithano no guoya ungithigiraga mwathani twenda tutwarane so nange me haha uguo undu ucio ni utumaga wonanie the reality of the gospel na nikio tugia na opportunity na ningenaga ni tondu wa uhoro ucio nikio tumuhurie ruhi rungi once again tiga guikara mboekete na Christmas uguo Train Africa ni mari na arata ngurani ukamuhia haha utugeithie come and say hi to us muhia he is one of the YouTubers na nitumuhete gitio muno ni mwanake munini say hi to us Mwathani agocwo ringi ara mwiragira murio family mwanyonire ku njita kumuha amaingi sai muri murata wakwa njukire as a friend to support my young friend
Nĩngenagĩrĩra kuona andũ young ta niĩ magĩka maũndũ manene, maũndũ ma magegania. Saimo, keep going together with terrain. Na mwaka ũyũ ũngĩmũhe wĩra. Thank you. Thank you so much, asante sana. Muhore ruhi ona kenerega gutuhe rugano onetio ni muhiki rukungu. Muhore ruhi aromene monagio rukungu no abe ni ukona ngai. Undu mwe njui waku muhia ni ukona ngai. No waturio thingu ti ugiikara wiga nu to ni ndakwira ni ukona ngai. No nginya wikare ugicenjagia. Bicho ko tugeithie. You're very smart. Okay, tugeithie. Say hi to us. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Kaĩ mũrĩ ahũtu mũno? Niĩ njĩtagwo Biti wa Maitha. Mr. Simon here is my good friend. I love what you're doing. I love seeing young people doing business. Tondũ niĩ ndĩ mũhũri wa biacara. Enjoy how to start business. Na nĩguo ikinye harĩa mũkinyĩte. It is not easy. Ũndũ ũngĩ ũngenagia nĩ ũndũ wa Saimo. Saimo nĩ endete Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ. Aya nĩ customers. Your clients. Nĩ mũĩ nĩ wendete Ngai? Mũndũ ũyũ nĩ endete Ngai mũno Jerry. This is a man of God. And he's a man with a big heart. Sitaongea vitu mingi. Ndigũkũgana mũno ningĩ ndũgagĩtĩe. But he's a good guy. Na I am one of his clients and I'm so happy for this dinner. Ndiramenya ona akorwo nĩ njũkire no ndĩrĩa. Sindio? Asante. And I'm happy to meet you. Mũndũ ũrĩa wake gũithirio nĩ kĩmama. Nĩ ona tangĩgwa hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndikũjaji. Akagwa agĩtigia matandatũ. Auga the righteous fall 7 times. He fell once. 6 remaining. There's another one coming. Ngai agũteithie. Thank you so much. Amen. Thank you. Ona wagwa no ũgokĩra wapi makofi. One of the qualities of Terrain Africa Properties Limited. Tondũ hĩndĩ ya monda gũka kũrĩa kwa Ngugi wa Karanja MC. Nĩ aikorwo hena kĩndũ itendaga kwendia mũhuro ũyũ wa riũa Jerry nĩ mĩgũnda. Nĩ tondũ wa andũ ũrĩa monetio rũkũngũ. Na kũrĩa nĩ tũkoragwo na fans aitũ matwendete matũrũmagĩra igana kwa igana. Na kĩndũ kĩmwe ndendaga gũkorwo ngĩhakikisha atĩ Terrain Africa nĩ meka. They are faithful. Matumire gwakwa mĩeri 3 ngĩmeraga ũkai twambe tũmarore. No ndũ maongenagia nao tũkĩrĩkane no andũ nao karĩko kamwe. O twendia mũgũnda tũkaheana title. That is agreement. O twendia tũkaheana title. O twendia tũkaheana title. Na nĩkĩo tũkire kũheana title cia mũgũnda wa wĩtagwo atĩa? Terrain Annex Phase 1. Phase 1. Already title icio nĩ ciumĩte. Terrain Annex Phase 2 January nĩ tũroka gũciheana. Koguo mahũra Terrain Africa rũhĩ rwega. They are doing good. Nigetha mahote gũthiĩ na mbere. Na nĩ tũkwenda gũtarwo na wĩtĩkĩtie Ngai. Ona andũ aingĩ mũno arĩa mendagia mĩgũnda Jerry no andũ mehokete Ngai. Na magũithagia andũ marĩ wahonoku. Sukwenda gũkwĩra niĩ hena kĩndũ kĩmwe ngoragwo ndĩtigĩrĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Indo ciene nĩ irĩaga mũndũ. Kau wĩikarage ũĩ. Na gũtirĩ kĩndũ mũhuro ũyũ wa riũa ndĩtigĩrĩte ta kũrĩa ciringi ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ aya hĩndĩ ya megũkorwo makĩinvest na Terrain Africa. O mũndũ wothe ekaga ũguo nĩ tondũ nĩ arora future yake. Na mũndũ angĩtuĩka wa gũkorwo agwĩtwo rĩtwa akaigua ũru nĩ ũkona thĩna mũru mũno. Andũ aingĩ mũno tũrathiĩ gwĩkwo deliverance no ne mũndũ wahĩtĩirie ũkĩmwarĩria ũru ũgĩtiga wa mũthinĩkania na ndũrĩ wa mũhoya mũrekera. Mũndũ ũcio nĩwe ũtũraga ũkuohete. Ndiũmũhoya mũrekera maũndũ maku mahingũke mathire. Thiĩ kwĩ maitũ gwa kũhe kĩrathimo, thiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ makũhe kĩrathimo, thiĩ kanitha ũheo kĩrathimo nĩgetha tũthiĩ tũkĩohane. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta mũndũ agũĩte mũgũnda na akaheo taitũ ougaga Ngai akũrathime. Rekei tũrathime andũ aya guoko na igũrũ wega. Na ĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke moere wega tuge Ngai amarathime. Ngai ameke wega. Ndũkanarũndwo nĩ ahiki oro nawe. Ũtũrĩre Ngai na ũtũre wendete Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Hena mũtumia I really admire you Jerry. Jigua mutumia kwa atinda akĩnjĩra ati Jerry has a lot of words of wisdom. Nĩ agereire mwaki-inĩ ũguo ngarigwo karĩ kĩo heanĩte gwakwa. Rĩu ndenda to introduce mutumia ũrĩa tũraheire wĩra mũritũ mũno. Ati atumia magera mathĩna-inĩ agoka akama encourage. Mutumia ogereire mwaki-inĩ akagera mwaki-inĩ na Ngai akamũtua kĩndũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai atatuaga kĩndũ atamũgereirie mwaki-inĩ. Ndenda ithuothe tũnyite koguo. Andũ ndũgaikare na andũ serious. Nikio andũ maroaga mũrimũ wa sukari. 1 2 3 karibu. Kangĩ.
Kage. Thank you. Karibu sana Jerry, waliria doaya and you say hi to us. Tumpigie makofi mpaka afike hapa. Thank you so much. Muriega. Ona niĩ ndĩ mwega, tũgeithanie iũguo. Asante sana. Nĩtagwo Jerry wa Muigai na Mr. Simon haha nĩ mũrata wakwa na kambuni yake. Tũtiamenyanire tene mũno na Simon. Na thikũ icio ndĩmũmenyete, nĩnyonete nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai toguo biti auga. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atongoragia makinya makwa. Na nĩ njĩraga andũ ndithiaga na meciria, thiaga na ngoro yakwa. Koguo mũndũ ũrĩa wothe njemanagia nake na tũgatuma ũrata nĩ tondũ nĩ ngoro yakwa ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Ngai ĩnyonetie we. Koguo Simon, thengio mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta wĩra mũno. Asante sana. Ndinamenya kĩrĩa gĩatũma njĩrwo njũke haha, no ndingĩkĩaga ciugo igĩrĩ kana ithatũ ingĩkiuga. Tondũ niĩ ndutaga wĩra wa kũririkania andũ meririkane. Ndutaga wĩra ũrĩkũ? Wa kũririkania andũ meririkane. Ngoragwo ndĩ mũtongoria wa ministry ĩrĩa tũralaunchaga mũthenya wa Friday, ĩtagwo Woman of Courage. Na Woman of Courage ti rĩtwa rĩa gwĩcirĩria, nĩ mwana ũciarĩtwo kuma ruo-inĩ rũnene, na ministry ĩciarĩtwo na mĩaka mĩingĩ mũno. O toguo twahunjĩrio nĩ pastor witũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩoneki kiumaga kũndũ kũraihu na gũtirĩ thũ nene ĩngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku ta thũ ya gũkũragĩra kĩoneki gĩaku. Kĩoneki kĩa Woman of Courage kiumĩte kũndũ kũraihu mũno, na rekei ndĩmwĩre mũndũ angĩgakinyanĩra nĩ akoragwo onete maũndũ maingĩ, na mũndũ angĩgakinyanĩra harĩa Ngai arenda nĩ akoragwo athiĩte rũgendo rũraihu. No ningĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathomaga rĩ, harĩ andũ arĩa twaingĩranagĩra nayo cukuru, na nĩ kũrĩ andũ macokagĩra. Nĩguo wakora mũndũ ũcio nĩ acokera kĩrathi gĩa kana, mwaka wa mbere, wa kerĩ, agakorerwo nĩ kana karĩa kao gaciarĩtwo arĩ o cukuru kĩrathi kĩu, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũtaranyita maũndũ marĩa marabundithanagio. Nĩguo mũtũrĩre ũyũ tũikaraga, no nyende kũmwĩra nĩguo ũkoragwo huana. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona wĩ handũ kana wĩna situation fulani, njĩraga mũndũ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria situation ĩno kana ũndũ ũyũ wa ngora nĩ tondũ wa kĩ, na hihi ndĩrabatara gwĩka atĩa nĩgetha thiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. He mũndũ ũranjũririe nĩkĩ gĩtũmaga njikare ta itamakagio nĩ maũndũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra hitho ĩmwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩtũmaga njage kũmaka tondũ niĩ ndirĩ ũndũ njoyaga negative ona ũmwe. Pastor Bull, ta rĩu ndarĩkia event nĩ ndarwarire, ũmũthĩ nĩguo ndauma nyũmba na nĩ ngoretwo na ihinda iritũ, na he mũndũ tũraragia nake ira aranjĩra ngoma nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno nĩgetha anjokie thĩ nĩ tondũ wa event ĩyo ndĩrarĩ nayo. No ndĩramwĩra ndũnauga wega, nĩ gũkũruta ndĩraruta maũndũ marĩa mũndũ ekũraga thĩinĩ wamo. Ndĩramwĩra niĩ hatirĩ ũndũ wakwa ona ũmwe ũhanĩkagĩra mũtũrĩre-inĩ ũkoragwo wĩ wa ngoma, tondũ ngeragia gwĩciria ngoma angĩkorwo agereire ha nĩgetha oke mũtũrĩre-inĩ wakwa. Wa mbere niĩ na Ngai twĩ ndũgũ, nĩ Ngai ũnjarahũraga rũcinĩ, nĩ Ngai ũtwaranaga naniĩ, koguo nĩ ngũrigwo mũno ngoma harĩa okĩire nĩgetha atuĩka noya mũtũrĩre wakwa na njia kũũtawara. Ndĩramwĩra gĩtũmi gĩa gũkorwo nĩ ndĩrakomire hau gĩtanda-inĩ thikũ icio kuma Friday nĩ tondũ Ngai harĩ ũndũ arendaga kũnduta. Ndingĩtĩkĩra gũingĩria ngoma mũtũrĩre-inĩ wakwa na njuge nĩwe ũroete kanya kau ataware mũtũrĩre wakwa. Nĩ Ngai ũrendaga kũnduta na ndĩroya kanya kau ga kũgĩa na mahinda na Ngai na kwaranĩria nake makĩria, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ busy mũno gũbanga igongona rĩakwa tondũ ndĩrarĩbangire na mweri ũmwe. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mũndũ oyaga maũndũ positively na negatively.
Ũndũ ũcio mũtungatĩri nĩ ingĩrawoire na njĩtĩkĩranie na ũhoro ũcio na hinyĩrĩrĩke makĩria na nyanjie kwĩra Ngai ũrĩa ndiganĩirie, tondũ nĩ njũĩ nĩguo twĩkaga, tuonaga ũrĩa tũtiganĩirio, nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya mangore, ũndũ ũyũ wangora nĩkĩ, mũciĩ wakwa ũraharagana nĩkĩ, mũthuri ũyũ areka ũũ nĩkĩ, mũtumia ũyũ areka ũũ nĩkĩ, Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ, tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a gwĩcokia na kwĩyũria ciũria na kuona gũtiganĩrio. No kiugo kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkona ũndũ wa kũhanĩkĩra, oyaga ũndũ ũcio in a very positive way, tondũ hĩndĩ ĩyo woya in a positive way, hau nĩho Ngai aingagĩrĩra, ũkera Ngai onakorwo kũhana ũũ thĩinĩ wa situation-inĩ ĩno nĩ ngwenda kũmenya ũrenda kũnduta atĩa nayo, thĩinĩ wa ndume-inĩ ĩno ndaingĩra rĩ, ũrenda kũnyonia atĩa, hihi nĩkĩ ndĩrabatara gwĩka Ngai wakwa nĩgetha menye hau hangĩ. No ũngĩ ũndũ ũcio ũrĩ ta mbara kana ta kũhotwo, ũthiaga ona mbere na kũhotwo. Na ũndũ ũcio nĩ kwĩruta na kana nĩ Ngai ũndutĩte thutha wa ihinda iraihu mũno, na nĩkĩo mũrona mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha. Ũguo no ngwĩre atĩrĩrĩ, maũndũ mau mothe wonaga tarĩ maritũ, atumia tondũ nĩ njũĩ nĩ ithuĩ tũritũhagĩrwo. Hello? Atumia in the house, mũrĩega? Nĩ tũraiguana? Ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo na roho wa gwĩcokia mũno mũno mũno, na ona nĩ njũĩ Ngai nĩ amakaga mũno nĩ atumia, nĩ ũrĩa tũthiaga mbere yake na kĩgi na kũrĩra nĩ gũtiganĩrio, tondũ wa kuona maũndũ mothe mokĩte nĩ tondũ nĩgetha makũnine, no maũndũ mau matiũkaga nĩgetha makũnine. Kuma ũmũthĩ ndenda gũgũtigĩra kiugo wĩ mũthuri wĩ mũtumia, maũndũ mau wonaga tarĩ magakũnina, coka gwĩtĩkia nĩ magũgũtwara hau mbere. Na korwo ũguo tiguo ndetĩkĩtie, ũmũthĩ ndingĩrũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, korwo ũguo tiguo ndetĩkirie atĩ maũndũ maya mũciĩ wakwa wenyenya nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ Ngai arenda njĩke, maũndũ marĩa mothe mangora nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ Ngai arenda njĩke, nĩ ingĩakuĩte kana ngeruta muoyo, ndingĩrũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ mũtirĩ irakwa ũhoro ũcio? Ũmũthĩ ndingĩrũgamĩte haha, ndingĩrĩ na hinya ũcio ndĩnaguo, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Ũndũ ũcio mũrona wĩ mũcong'i mũno, kĩũndũ kĩu mũrona gĩ kĩũru mũno, ngagĩtua mahiga ma gwaka kĩndũ kĩu Ngai arenda njake. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania nawe ũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tũgacemania nawe ũkĩiguaga ta ũrenda kwĩyũraga, tondũ nĩ nyandĩkĩirwo message nyingĩ mũno harĩa nĩ andũ marenda kwĩyũraga, ngamwĩra ambe ũtige kwĩyũraga twambe tuonane, tondũ korwo nĩ kwĩyũraga Simoni nĩ ningĩyũragĩte tene. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno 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 mangĩtũma nderute muoyo, nĩ njiguĩte maruo maingĩ mũno mangĩtũma njage bata wa gũtũũra kana ona kũmena Ngai, no maũndũ mau Ngai wakwa nĩ andutire gũtũma ndĩmwendage makĩria. Nyonaga Ngai nĩ kũnyenda nyendete, tondũ angeragĩria maũndũ-inĩ akahe hinya wa gũtorania nĩgetha nduĩke kĩonereria kũrĩ inyuĩ na kũrĩ andũ aingĩ. Ndikwenda kũnyita mahinda maingĩ mũno, na nĩ thengio mũno MC nĩ ũndũ wa kanya kau. Ngai wa muoyo amũrathime. Na Woman of Courage nĩ irathiĩ na mbere, na kuma Januari nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka mĩcemanio, nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka Saimo ya gũteithia atumia ona athuri tũtimũtigĩte na thutha. So God bless you so much. I love you all. I wish you well. Thank you. Thank you. Wapi makofi yake? Abarikiwe. Oya guoko wega. Abarikiwe. Ikiwe sa. Thank you. Rudeda kwemi introduce one of the greatest celebrity that we have in this country. Ni aheirwo ĩtagwo HCSE ni president na nĩ arĩbangaga magongona ma State House. Toima haha rũcinĩ rũrũ arathiĩ South Carolina. Wareno come and say hey. Maserebu matihũragĩrwo rũhĩ. Wapi makofi yake? One ũguo karibu sana and say hi to us. Icio ngoga nacio. Icio no gũkĩgeria gũtabiri.
title cianyu ona andu aria maratuthikiriria mari guku online ni maratuigua ungikaigua mundu urakwira na ni uiguite to project to ingi ndarikagia akagira andu ma estate na nginya araka guku Nairobi Kithimani na kwenayo na ndarikitie ni ambia deliver no anjirie atige gutuhura kakara koguo no ndemutare na ndemwire inyuĩ mũratuthikĩrĩria mũtikende kũhũrwo kakara tondu tĩri in Africa nĩ tũiguĩte nĩ maramba makendia mĩgũnda menao makaheana title na kĩu nĩkĩo kĩohoto mũndũ ũgwĩtwo Steve kĩa mũndũ o wothe ũratuthikĩrĩria thĩinĩ wa gĩkaro gĩkĩ na mũndũ wĩ online atĩ mũndũ nĩ ambia deliver tũmwĩhoke na nĩkĩo tũkwĩhoka tĩri in Africa tondu nĩ makoretwo makĩdeliver na nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega onani no nyende na no ndĩrirĩrie mũno ndutithanie wĩra na inyuĩ tondu hena mũrata wakwa na no CEO ndigũtinda ngĩmũgweta gĩtũmi anjĩrire gĩtũmi gĩakwa nini njendaga gwĩka ũthuthuria mũno wa andũ no kaona nginya nĩarenda nginya kũmenya mũndũ ũcio ndaramba gũka direct we wamũria ũmwe wĩra wa ku advertise ambaga gũkwenja nigetha mbia menye kwanyu uria maundu maria wikaga urahe mbeca icio niki ambia gutwerie niki tondu ndangienda kwihoka akwihokere andu ake aria mamwĩroragira akwihokere andu aria mamuthikagĩrĩria akunengereria akunengere moko-inĩ maku uthio matunye na koguo kiu nikio gitumi oronanie ingienda kurutithania wĩra na inyuĩ tondu ihinda riu njikaranĩtie na inyuĩ nĩ ndĩmwĩhokete tũtihũrĩre njamba ici rũhĩ rwega tondu nĩ cirutĩte wĩra mwega nĩ nyinaga na ngoragwo kũrĩa mwena wa YouTube channel Charity wa Ruiru Celeb ya Facebook Charity wa Ruiru Celeb everywhere Charity wa Ruiru Celeb TikTok Charity wa Ruiru Celeb na ngoragwo ndĩ MC one and only Charity wa Ruiru Celeb kabisa. Thank you. Wapi makofi yake, tumpigie makofi. Wow, that is so beautiful. Undu ũngĩ wĩgiĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ atĩ Terrain nĩ makoragwo makĩrũmbũiya mũndũ wa kawaida. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũrabatara ciringi 200,000 kana 300,000 atĩ nĩgetha ũke Terrain Africa nĩgetha ũgĩe mũgũnda. Ũrabatara hena kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club nĩ kuga atĩa nĩ mũndũ wonaga ciringi 30,000 na no ende oro mweri o mweri akaiga ngiri ciake 10 kana ngiri 5 agĩikia gwa Terrain. Rĩu Terrain makũhingũraga account iyo ĩtagwo Smart Investors o mweri ũgaikia ngiri 5 harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra profit 50,000 harĩa mũgũnda waku ũgakinya ũkanengererwo mũgũnda hau. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ arĩ na kamweke ga gũka gũkũ gwa Terrain Africa nĩgetha agĩe na mũgũnda. Gũtiramakania thũkũmaga mbeca cigana. Ĩno nĩ njĩra ya kũhingũrĩra andũ othe mĩeke arĩa maratwĩrĩra meko arĩa me kũndũ ngũrani. Mũndũ tangĩagĩire mũgũnda ndangĩona 270,000 atĩ aikagi 10 hĩndĩ tũkahingũra project na Terrain Africa akanengerwo. Andũ acio nĩ mecirĩtie andũ kana matiecirĩtie andũ. Let's appreciate them. Tũmahũre rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Terrain Africa nĩ marĩ andũ mahũthagĩra mĩtaratara yothe kũhetũkĩra ya gĩthirikari na nĩ tũrĩ na wakiri wa Terrain Africa nĩ ngwenda ũke haha nĩgetha ũgwete maigana na nĩgetha tũthiĩ harĩa hangĩ. Nĩ ngwenda tũmũnyite ũgeni na njĩra ya kũmũhũrĩra rũhĩ. Wakiri, karibu sana. My learned friend, where are you? Okay, mũtirĩ nĩ egũka ii. It's okay, thank you. Nĩcio nĩ egũka. Rĩu njĩtĩkĩrie njĩte Dr. Jane. Dr. Jane ararũgamĩrĩra andũ maimĩte kũrĩa diaspora. Terrain Africa nĩ marĩ andũ makoragwo maimĩte kũrĩa diaspora na nĩo makoragwo magĩtwĩrorera na magoka. Let's appreciate Dr. Jane. Ndũngĩhũrĩra doctor o ũguo. Ũkĩhũrĩra mũndũ wana gũkũ gathabai na doctor the same. One ũguo thima ũguo. One ũguo. 1 2 3 karibu. Daktari, karibu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ndetwo ndagĩtarĩ njĩtagwo Njeri wa Mũngai ti Mũigai. Ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa ngothi na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenete gũka kũnyitĩrĩra my brother Simon na Steve ndaragia mũno ona haha andũ arĩa othe moka rĩndĩ nĩguo andũ maramũtanja tondũ ndaragia mũno
no Saimo ni ukoragwo ukiaria muno na ntumwendete muno. Ndina miaka 5 kuma riria ndamenyire Saimo na ntutwaranite gathabari kega we akianjia kambuni ino yake ya Terrain. Tuikarite handu hoteli mena Steve na niĩ nĩ ndonire kĩoneki kĩu gĩake na ngĩmenya nĩ ndĩrĩigithagia na kambuni ĩno yao. Ndĩ investor kambuni-inĩ ya Terrain kuma project yao ya mbere nginya harĩa makinyite, na o ũguo pastor atũhunjĩrie ũmũthĩ. Niĩ nĩ njugĩte ngũkorwo discount thĩinĩ wa kambuni ya Terrain na nĩtũgũthiĩ kũraihu. Ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa ngothi gũkũ Ruiru harĩa Doctors Plaza na South Sea, na twĩtaga Petals Dermatology and Medical Spa. Korwo mwĩna thĩna wothe wa ngothi no mũnyone, na ambassador wakwa gũkũ etagwo Biti wa Maitha. Ngai amũrathime. Thank you. Na nĩ magakothi gake nĩ gathaka. Ithe ndaracaina wega. Thank you. Tokai tumuone haha, ukai haha. Tuone ngothi ici. Nĩ ũguo. Mũhũri wa kamera ta hũra mbica. Na niĩ ndĩ oho kandi wao. One ũguo. Thank you. Haya, thank you. Nĩ ngothi ciothe cia kũndũ guothe. O guothe kũrĩa ũkwenda gũthondekwo, nginya ciana, andũ othe akũrũ, othe, ona andũ arĩa matarenda gũkũra, onacio twĩna ndawa ciao. Mutiambe mutuere ũyũ. Haya, thank you. Let's appreciate tuapigie makofi. Thank you. Na ũngĩenda haha ũngĩenda gũthiĩ wenjwo haha njuĩrĩ. Ici kumunya waxing. Ndĩra hostete mutumia kameme tabara ya kwĩbanga. Araigaga nĩ amunyaga njuĩrĩ ciothe. Yamũra gĩkĩ munye ũtukũ. Let's appreciate them. Wanafanya kazi mzuri sana. Hivyo tutikwenda kumuiga because we know you are busy people na nimuraharĩria Christmas na nĩtũkwenda gũthiĩ Christmas. Rĩu ndĩrenda na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha tũtigaikare haha nĩgetha tũrĩkie tũrĩe irio nĩgetha tũinũke. Terrain Africa, they are delivering promise yao kũrĩ customers yao. Na nĩtũkenaga mũno nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mũthikĩrĩrie. Mũndũ mwerũ ndangĩarĩria andũ airũ mamage kũmũthikĩrĩria. You are doing a very good job. Na nĩtũramũ appreciate na njĩra nene mũno. Gwĩtĩkĩra kũheana title na kambuni cigatuĩka cia gũkũra. Ngai amũikie mbere na mote gũthiĩ hanene. Na nĩnjikaraga ngĩmaikagia ritho tukiaragia. Koguo njeri na mũgĩũka tũrute wĩra. Kujeni tufanye kazi. Nĩgetha andũ aya matikanarĩre hĩndĩ ĩngĩ. No ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩtũkwenda gũcokia ngatho. Rĩu ndĩrenda na njĩra ya gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre kũrũgama na magũrũ maku. Rũgama tu na magũrũ maku. One ũguo agĩkorwo magũrũ maku matiragũtura. One ũguo rũgama tu na igũrũ. Andũ arĩa athingu na oreri. Wana mũndũ ta ino ũmenye ti mũthingu na ti mũhoreri. Kĩhũra rũĩ rwega. Kengũrĩ ũndũ ũmwe. Sometimes ũngĩenda kũreduce pressure ĩrĩa ĩkũgiaga. Ĩkaga o tũmaũndũ tũrĩa tũngĩtũma reduce. Na andũ arĩa matareducaga mũno nĩ athuri. Na nĩkĩo onaga population ya athuri nĩ ĩkuaga na ihenya. Tondũ na athuri tarĩu ona wamera mahũre rũhĩ. Aikarĩte ũguo tahũra rũhĩ wone athuri matihũraga. Hũra. Ndiye. Andũ arĩa athingu na oreri. Iretha. Darĩ njambanio. Aiguei ũrĩa thimetwo. Nyitana tũcoke rĩu tũho. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere. Nĩmagũthira nawe ndũta. Njĩke atĩa rĩu? Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu oine rũrĩa rũtũragio nĩ andũ arathime tũnua twao
Erohimu arĩ kũngeithĩria mũthenya o ũmwe tu. Thank you. Muhuri iruhi ageria. Mpigie makofi. Tumpigie makofi. Leo na njira ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ngwenda tuĩte CEO wa Train Africa. Oke nigetha atwarĩrie na tumuthikĩrĩrie na Mr. Simon nĩ mũndũ wa kũheka gĩtĩo. Gwatuĩka Steve ndaragia no nĩ wega ũmenye harĩa rũĩ rũkirĩire. Hau harĩa rũkirĩire nĩ rwĩkĩte atĩa? Rũkirĩire ndiĩ maũndũ maku maingĩ no thamaki wa igũrũ nĩ ũgakorwo kuo. Ũndũ ũrĩa itoĩkaga nĩ ũgakuhĩrĩria Jesũ tondũ mĩtugo yaku ũgĩthithio ũrĩa ũgakorwo hana. So ndenda tũhũre hĩcitũ nĩgetha tũnyite CEO wa Train Africa Ruhi. Wapi makofi tu? Hora Ruhi, wapi makofi? Karibu sana Mr. Simon, you are man and a half. He. Nĩ inyuĩ githĩrĩrio amũragĩra. Thank you mũno, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno na ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gũka ũtungatĩri director wakwa our MC. Thank you nĩ gũtũtwarithĩria igongona wega kinya hau rĩkinyĩte. Niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũno wa kambuni ya Train, no niĩ tiri Train nĩ inyuĩ. Atĩ Train nĩ inyuĩ. Ndarora mothiũ maya nĩ ngũririkana toguo Njeri arauga twathire mũgũnda ũrĩa wa Kĩanda tũkĩhĩa nĩ riũa, kwarĩ na riũa mũno, tũgĩũka tũkĩte ũguo tũkĩambĩrĩria Ngai agĩtũrathima tũkĩgĩa na hama, tũgĩthiĩ tũkĩgĩa na garden, tũgĩikara kũu. Rĩu nĩ ithuĩ aya kana tiguo? Ngwenda kũmũririkania kũrĩa guothe tumanĩtie na inyuĩ. Ngĩaria ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Train Africa. Kambuni ya Train Africa yambĩrĩirio nĩ andũ erĩ magĩtana kamũcemanio ka mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. O ũguo raigua ũmwe witũ ti mwaria mũno, kũmũiguithia tũthiĩ na gacĩra gaka hatikoragwo harĩ hakuhĩ, na ngũgĩa kiugo ũguo nĩ aramenya nigetha ndute speech yakwa. Twĩrĩgĩte gũthiĩ handũ team building, tũrĩ andũ 10 arĩa twatigirwo wĩra, twarĩ niĩ, Ngũgĩ na Ngĩana. Koguo nĩ kuga andũ 6 mathirĩire kũ? Magĩka atĩa? Nĩ mũkĩũĩ character ya mũndũ gwĩtwo director nĩ kũiga mĩtugo thĩinĩ wa kambuni na kũ make sure kambuni nĩ rekate nĩ rathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ tiga gwĩkĩra thuti na kũrũgama haha na gwĩta andũ aya rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩingĩka thĩinĩ wa kambuni. Na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa secondary school kana institution yothe mũndũ ũrĩa wĩtagwo deputy nĩwe ũkoragwo na usemi. Ndirikanaga Beti akĩhe karũgano kamwe nĩ akenaga mũno deputy wa cukuru yao atarĩ kuo, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩwe akũhota gwĩka criminology mũingĩ kũu, na akoretwo akĩhe karũgano kaingĩ mũno no ndigũcoka tondũ nĩ agĩkĩte atĩa nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ direct gwĩ speech ĩrĩa ngwagĩrĩire kũruta. Profile ya kambuni rĩ nĩ self explanatory tondũ ithuĩ ũrĩa twaugire kambuni ya Train Africa yambĩrĩirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩyo twambĩrĩirie, na tukiuga atĩrĩrĩ o quarter ya mwaka rĩ o quarter, every quarter of the year nĩ tũrĩkaga project ĩmwe na tũkaheana title tũtathiĩte project ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩguo twa promisire investors aitũ. Quarter itu ya mbere rĩ tukĩambĩrĩria quarter itu ya mbere twambĩrĩirie handũ hetagwo Kisauni Matu. Nĩ twakorirwo twĩna tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ arĩa manakorwo thĩinĩ wa industry ya mĩgũnda rĩ nĩkĩ gĩtũmaga magwe na nĩkĩ gĩtũmaga title ciao ikorwo na ndĩrĩ. So ithuĩ twambire gũcaria solution ya ũndũ tũtambĩrĩirie gwĩka atĩa kwendia mĩgũnda, na nĩ ndĩrenda kwĩra aigithia othe na arĩa mendagia mĩgũnda a kambuni ingĩ ũtanaingĩra na arĩa marenda kũhingũra kambuni ingĩ cia arĩa marahingũra clinic, arĩa marahingũra biacara, arĩa mareka atĩa, rora arĩa manaiga biacara ĩyo na nĩkĩ gĩtũmaga magwe. Ũtarĩ ũreka atĩa, ũtarĩ ũrahingũra. Ndĩrenda gũthiĩ ngĩmũheaga tips, na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ matira succeed thĩinĩ wa biacara. Ũkauga ĩno nĩ nditũ ng'ania arĩkuo akĩgwa tondũ ndoĩ atĩ mũthenya wa mĩthenya biacara no ĩkĩte no ikorwo na obstacle. Arĩa marehaga mĩrigo no ĩhingĩrĩrio. Arĩa makoragwo makĩgeria kũpenya ũguo KRI no ũke na ingĩrĩre handũ harĩkũ. So ũkĩambĩrĩria biacara yothe mũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ndũgoke ya mĩgũnda atĩ tondũ nĩyo njega. Thiĩ wĩcirie ũhoro wa biacara ĩngĩ njega na ũkorwo ũmenyete atĩrĩrĩ nĩgetha biacara ĩno ndĩkagwe rĩ factor iria ingĩ consider biacara yakwa kũgwa nĩ ici na ici na ici, na ũgaciheaga kipaumbele. Na
ngenda kuga slogan ĩngĩ ĩtũmaga andũ aingĩ thĩinĩ wa biashara magwe nĩ slogan ĩrĩa ĩkoragwo na foolish businessman yati faida na hathara nĩ ithianagia gũtirĩ kĩndũ ta kĩu rĩrĩa ũgokĩra tene uge atĩ faida na hathara nĩ ithianagia we no tonga mũgakorwo ta riũa na kĩ na mweri gũtirĩ hĩndĩ igakuhanĩria kana inyitane kana ũtukũ na mũthenya koguo wokĩra kĩroko njĩraga mũndũ o wothe andũ arĩa makomaga tene na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ tondũ ndiũĩ harĩa mũndũ arutagĩra wĩra ũkĩra tene wĩkĩre nguo smart right success harĩa ĩkoragwo ĩhana thĩinĩ wa corridor ĩno stay on that corridor we smart no ũhũrĩrwo gathimũ kamwe tu Njeri wa Muigai wĩrwo nĩ ũrendekana State House na ũrendekana thutha wa ithaa rĩmwe ũngĩgethamba wĩhake icio makeup nĩ wĩkithia atĩa koguo tũrauga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũhe tips wokĩra wĩthambe wĩikare wĩ smart na wĩikare thĩinĩ wa corridor ĩrĩkũ ĩyo kambuni ya Terina Africa ũguo nĩguo twarĩkanĩire na arĩ othe tũrutithanagia wĩra nao tũkĩraga tene tũgaikara twĩ smart tũĩ atĩ nĩ gũkũhũrwo thimũ na andũ meke atĩa mathiĩ matu ithuĩ tũtikĩraga ngari citũ maguta kĩroko na angĩkorwo kũrĩ andũ twanathiĩ tũgĩthiĩ nao tũgekĩra ngari maguta kĩroko no gũkorirwo twarĩ na site visit ira andũ maroka manogete twendaga ciothe igĩkaina corridor of success ngari citũ ciothe igĩka thĩinĩ wa corridor wa success aruti othe magaikara thĩinĩ wa corridor nĩgetha tweterere mũthenya wa gũcemania na success nĩ tũgĩkoretwo twĩna project iyo ya mbere twamĩtaga Woodland Gardens ndĩrenda kũheana karũgano kau ga Terina Africa tondũ twĩna birthday itũ ya mwaka na nĩ mũcemanio witũ wa mwaka ũyũ tũrenda kũhinga project iyo rĩ nĩ tweciririe ũrĩa tũngĩmĩendia na ihenya tũgĩciria ũhoro ndĩrenda kinya kũmũiyĩra thiri tũgĩciria ũhoro wa media tũgĩciria ũhoro wa YouTube tũgĩciria ũhoro wa gwĩta andũ othe moke mũcemanio kũu tumeke tugĩka ũhoro wa digital marketing indo marketing indo twekire indo nyingĩ mũno no mũthenya wa mĩthenya nĩ twamenyire kĩndũ kĩmwe thiri harĩa technology ĩkinyĩte na harĩa marketing ĩrenda nĩ ũhoro wĩgiĩ social media ĩno ũritũ tondũ ndĩna magũtirĩ mũndũ ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũtarĩ ũraingĩra Facebook wĩna smartphone ũtarĩ ũraingĩra Facebook thaa ici no ũrĩa wĩingĩrĩte kũingĩ mũno aingĩrĩte kina TikTok akaingĩra kina kũingĩ mũno na kũingĩ ithe toku aracemania na andũ maronjorithia ndĩrenda kũhe investors akwa tips cia wendia okorwo wĩ thĩinĩ wa any corporate na nĩ ũrenda kũinũriwa do well to your best ingĩra kũu social media ĩra andũ ĩkatũ TikTok tũkũmera ũrĩa wĩkaga na nĩ ũgũ succeed ithuĩ nĩ twekire ũguo na nĩ twarorire andũ arĩa tũngĩyohithania nao kũrĩa twathire kũrĩa andũ very famous na andũ aya nĩ makoragwo moyaine twathiĩ kũrĩa twathire rĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ na inyuĩ twaingĩra mũbango ũguo kwarĩ kambuni nene ciagĩũkĩte kũu ithuĩ nĩ twatĩĩkire mũno tondũ twahotire kuona CEO wa kambuni ĩyo na agĩtwĩra niĩ no korwo ndahota kũmwĩra ciugo na cimũteithie kana muone ta ndamũte thaa ici rĩ kambuni ĩno ndũgamĩrĩire rĩ tũtirahota mũno kũmaketia andũ akwendio wa mĩgũnda tondũ ona no ũhũre show a whole month na wage mũndũ thiĩ mũcarie mũndũ wĩna YouTube channel strong mwĩke atĩa mũigithie kuo niĩ ngĩra director wakwa mũthuri ũyũ nĩ atwĩra kiugo kĩa bata tũkĩrumia ngari na tũgĩcoka nĩ tuokire rĩu tũkĩrora horo wa YouTube tũkĩrora ũrĩa andũ mathiaga na andũ arĩa tweciririe rĩ tũgĩthiĩ kũrĩo mũthuri ũmwe nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmũtũma kwĩ Ngũgĩ wa Karanja aca atwĩrire atĩ niĩ nĩ mbukĩtwo nĩ kambuni nyingĩ kina 2026 no nacio andũ pastor mena kĩoreki kĩnene atĩ marĩhĩte ambassador wa kambuni ĩyo na influencer wao kina 2026 director wakwa twauma hau njakĩnjĩra nĩ twahĩtia twathiĩ nĩkĩ atatwĩrĩte ũrĩa tũngĩka nĩho atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũrĩa njũĩ nĩ akũmũtwara kũraihu na nĩ akũmũteithia nĩ Ngũgĩ wa Karanja mũhoe Ngai etĩkĩre tondũ ndarendia mĩgũnda we hau harĩ haritũ mũno tondũ nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere wa gũthiĩ kũmiti Ngũgĩ twakorire prophet arĩ very smart ndirikanaga arĩ na thuti ndiũka nĩ brownish tayer ũguo yarĩ hakuhĩ gũkuhĩrĩria mũthuri ũyũ tũkĩmũkora harĩa Golden Palm twamũkora harĩa Golden Palm Ngai arauga atĩ ahetwo nĩ kĩmama guys nĩ orauga arĩ haha nĩ twathire tũkĩaria na Ngũgĩ wa Karanja agĩtũtarĩria agĩtũra ndarendia mĩgũnda na ndangĩenda mũndũ gũka kwambũrithia YouTube channel yake ahũthĩrie rĩtwa rĩu ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa atũtũma gũkũ rĩ atwĩra tu tũgũthaithe na nĩ wetĩkĩra nĩ ũgwĩka atĩ
ndirenda kumwira project ya mbere Ngugi atwirire nie gutire kindu kina gwata ngari ire ndirikiraga maguta ngoka ku ngamurihia onake no nani twarikia project ino gwenda mukaheana title iyo niyo yari Woodland Gardens. Tukiinuka twina director akwa tukenete twina director akwa tweka show ya mbere ri ni twahotire kwendia almost 8 plots. Tukimenya hahe na thiri nona gigi kade oi kai andu nikimatuhurira thimu uguo kari kiturekire tugithii muthenya wa keri riu akiuga ona mugunda uria nyendagia ri ndi dawo tugikuruka kina kuu akiwona akinjira atiriri ndiu ndenda kumuhe thiri agitwira atiriri muthenya uria huinguraga YouTube channel eno ri ni afastire matuku maiga nona na Ngai akimwira giki ni githima koguo ri andu aria mari ukaga githima marinuka mari anyoto na andu aria na githima ndimuhe thiri ya githima giathura gutiririo riu hindi yo ndiahe andu aria mundu wambagiriria kaundu akanoga mundu akenja ithue gutire muthenya tuli twanoga guthie githima-ini kiriku. Project hiyo ya mbere yari na almost 100 plot twamiendirie na thiku 21 tuhurire iruhi ni undu wa kugeria tugiuka tugithie riu yari kuraihu muno ndagitari ni ndirikanaga muthenya ucio ukite kirite eciragia gamatu ni kundu very swampy okire kirite boot ahire ni riua ta kindu kingi cikimucina no riu ri hau tiho twathiire ndira kumwira atiriri ati wikare thiini wa success ya corridor ithu tukiuga tutigukua ngoro tugithie project yake yetagwo Woodland yetagwo Eden Gardens tugiuka twathie iyo ri riu ni atwira atiriri riu ri ni muri ki facilitator gagwika atia kanyamu kanini gagikinya kundu kuriku guku ni twathire tukirutithanagia wira nayo iyo nayo tukimiendia tutiamendie na thiku 21 twamiendirie na lesa tugika atia tukimenina na tukiana ta andu aria mari project ni yo ni monire twaheanairie taito ku tugiuka tugithie tukihingura project ingi etagwo Terrain Annex Phase 1 tukiingira iyo nayo reke indi mwire Ngai ni athimaga andu ake ni ndirikanaga muthenya umwe Ngugi anjirire ati na ni ngugiaga muno ciyo no riu ha niho ngukugia muno tugithie uteithia mutimia umwe wari kuria wetagwo Hana Shosho Hana twathie kutweka show ri yari ndari na nyumba araraga ota njogu tugithie Ngugi ngimwira atiri na tuma guku umenya no tuguthi mugunda-ini tuonie investors aterina Africa uria turi twathire kwi Thursday the following week tutiari na mugunda ndirenda kuheana ngerekano kuga atiriri ati ni twacokia ngatho muno ni uria mutuyukitie na njira nene gutire kambuni ona ndiwe ni iriku yanendia mugunda in a 1 week na tutiari horo wa plot imwe twari horo wa plot cigana plot nyingi tukiuma hau na ihenya tondu investors aitu ni manyotaire kuigithia tugithie tukihingura Terrain Annex Phase 2 Terrain Annex Phase 2 ri iyo na ndiakiri ati aganga na ona ku market muno tondu ni andu aria tuumanitie nao mokire magikate makiigithia tondu thiini wa wonjoria andu ingi ni makoragwo na fear of unknown koguo kuri andu maraona uria tureka no ni maretigira gwikate kuigithia koguo riu ni monire ni maheana project ya mbere taito ya keri ni maheana taito ya kana ni maheana taito koguo ino ni kambuni ki legit riu ndira kwira atiri kuri andu matumitwo ni andu oguku na matire maragura mugunda na matire mareciria uria mangika ni merute na karugano ga Terrain Africa ga githima ati githima gia thuro gwikate gutiririo keri twina project turoka kurikia twamehingurire twari na grand opening mweri 2 nirio twekire kindu gitagwo mega site visit mweri 2 na kambuni ya Terrain Africa iyukitio na njira nene ni andu ati tuhingurite project mundu gwitwo Betty mweri 2 thaici turari uhoro wa less than 10 plots iria itigarite tuhurira iruhi so ni twahotire gukorwo tukirani project icio ciothe na tukamahe title gitumi gia kiria ndirenda kuga ati nikindeoka ngiugaga quarterly ni kwak na budget na kwak na target ndukano kire kiroko uge atiriri nyie nyendagia iria na mugate Ngai akahe gutire kindu ta kiu ukira kiroko uge atiriri umuthi target yakwa ni 100 rimwe okoro kuri kindu kiria wendagia ukaria faida 10 utigitie 50 ukinyie target ni uri reduce uri 5 nigetha uhiti target na haidio ni andu marimenyaga atia wina progress uguo niguo hakoragwo hathiete thiini wa kiria wa wira o wothe aruti othe mekaga atia marutaga
riu ri ndera kumwira atiriri ati inyuothe muri guku wigithia na mukaingiria maguru manyu thiini wa kambuni ya Terrain Africa kina mawira maria mwikaga Terrain Africa kirathimo na inyuothe murikaga atia no muri rathimagirwo ho ta riu ithuĩ twamenyire thiri ni kuheana ithuĩ ona tutari na kindu twitio ni ngugi mutu twirwo ni ngugi ni tugwakira mundu twirwo ni ngugi kuri andu marenda kurihirwo cukuru twirwo ni mundu ni ngugi kuri mundu mulwaru ithuĩ tukaga thiini na tugeka atia tondu ni ngumwira thiri imwe utonga ni uthuire utonga muingi utonga ni uthuire ki utonga muingi na kuu kwanyu mundu arore kuri umite kuri mundu wa rimutongu muno agikua na utonga wake ugika atia ugithira wa mufuatire niki tondu utonga ni uthuire utonga muingi utonga ni wendaga gwika atia gutambio ta riu ri ithe tutiambiririe a woman of courage twamutuma county ciothe acere agitwikagira maundu maria maguteithia andu ni ugukora atiriri ona akiheana muno ri arathio na mbere gwika atia gutonga tondu utonga ni ara spread muno uguo niguo na ithuĩ twerutire ati ni turitambagia utonga witu nigetha tugatiga thuna o handu nigetha utonga ucio gatuma thutha ithuĩ tutikwenda tuthie na witu so kau ni karugano kanini ndamuhe ga Terrain Africa. Terrain Africa ikinina mwaka wayo muthenya wao muthi uria tura celebrate ni tukwirira aigithia aitu aria othe me bururi-ini uyu aria twitaga local investors na aria mari bururi wa nja ati ithuĩ turiikaraga matu maitu tuhugitie tukienda kumenya wave kuri eri wave ya mugunda twaigua kuna ni kurakura muno ithuĩ tukambata na kundu kuriku niki tondu gutire biashara ungirutira kuraihu utarabatara muruti wa wira utarabatara washman ta ya broti ya migunda wagura broti yaku matuta iria turendio muthenya wa umuthi 270 wikare thiini wa mwaka umwe kwaria mabroti undu kamendia 270 ukamendia 500 600 no ndigakorwo na any other expenses faida ile ukona iyo niwe gakorwo yaku so ndirenda kwira mundu atiriri guka kuigithia ri gutire age no wigithie we mukuru no wigithie we munini no wigithie at any age na ndukerira koguo ri tugwika atiriri ithuĩ aria twi guku ri tuge atiriri ni twagia na thiri ya kumenya bata wa kuigithia ati agikorwo urari na ngiri 10 ri kambuni ya Terrain Africa ri ina club yetaga Smart Investors Club ino irauga atiriri uhingure account na ngiri 10 uthie na mbere gusave kahora wa save kahora ri wakinyia ngiri 50 isituretia cie deposit ri ugoka gwitu tukagia nawe na agreement ati we ni wa qualify kuma Smart Club Investors kina club owner tugakuruta ku tugakuhanda ihiga-ini ukambiriria kuriha ki kahora ukimenyaga broti yaku ni iriku na ni title iriku ugukorwo kirihira tugakuhe kio gitumi twambiririe Club Smart Investors Club ni ati ni party imwe ya kuhe andu discipline uhoro wigie coin management ndikio twokire tukimenya atiriri onjoria aitu ri aikari aitu a Kenya ri ni monaga mbeca nyingi muno na bururi wa Kenya ni mutongu muno no urakorwo mundu ri ni mareka maundu megie in pass buying ni maraitanga mbeca na njira mataramenya uri ehana ithuĩ tukimenya atiriri andu aya tukumahe discipline makiendaga na matakwenda tukihingura Smart Investors Club haria murimi munini kana mundu wothe wiriragiria kuigithia kana mundu wothe uyi ati mugunda uguragwo ni mundu wina mamilioni oke gwitu na mbiririe gwika ati kuigithia tukihingura na ningoragwo ngimipilot hindi ciothe ni ihuragirwo thimu na ni ningoragwo rungu rwayo tukiambiriria na ina andu ingi muno ithuĩ twategetete andu igana rimwe tondu acio nio tuonaga tungi manage no riria twahingurire kiria mirango itu ya Terrain Africa andu ingi ni mokire na makiigithia na ithuĩ tondu ithuĩ uria tweranira niguo twikaga ndirenda kuga ati Smart Club Investors kino muthi uyu tugire gutire mundu tukahingiriria andu othe moke na nigetha twambiririe gwika ate kugia na co-invest nikio rora kina migunda itu ni tureka ate ni turanina na wiki ithatu tondu twambaga kuoya andu aria mamacua mena ngiri 50 guthie na iguru tukamonia haria magukorwo makirihira tugathie na mbere ni gwenda kwariria aria meguku na matumitwo ni andu aria me mabururi ma nanja maririkane atiriri ni njaragiriria andu aya muno ndina ruo ruingi muno tondu na ndene ekora mutego-ini ucio ngakorwo ni mundu akanjira atiriri nie ndatumwo ni sister yakwa na ucio nie mundu wothe wi ha anjigwe ndakana hurire thimu anjire turute biashara teyo tondu nie ndikaruta akanjira atiriri tondu saimo my sister ni akwihokete muno ri
na nĩ arakwĩra wendie kiwanja umugurire kiwanja fulani ri kiwanja tuona kia milioni 2 ukamwira ni milioni 4 niĩ hau tutikanyitanĩra na mundu wothe na ndirera aria othe meguku na aria me TV ni aria maratwirorera tondu twi page citũ ciothe twi live rekei twike atiriri acio aitu mathire kuria mathukumaga na ruo marutaga wira 24 hours rekei tumanyitagire mundu akwira ari na mbeca ici thio muonie handu haria hega na umuonere kindu kiega tondu umwe witu ateithika twateithika ithuothe koguo no nginya turorage andu acio werwo ugure mugunda hana thio muonie mugunda ucio nigetha nawe Ngai ri akurathime nigetha wigwatire kindu giaku tariu kambuni ya Terrain Africa ri kuri undu yakamire tondu andu ingi ni matutumagira andu tukiuga atiriri turiheanaga offer citu throughout wagura plot 4 kashi tugakuhe plot 1 free nigetha riri mundu uria wagurire iwanja icio ri no tuhote kumuiguithia kidogo giki kimwe twamuongerera ri mundu uyu atumire ri amuhe gift uguo ri niguo twekire ithue kambuni ya Terrain Africa ungigura more than 4 plots ni tukuheaga plot 1 free na plot iyo turakuhe free tutigwetagia mbeca cia ku process title ithue ni ithue tukuheaga title deed tuka process everything na tugakuhe plot iyo na nikio urakora andu ingi ni matuyukitie tondu kiria twa promise mundu nikio twikaga ate twikaga itanathi muno nigwika atiriri niguhoya muhera muno angikorwo kuri muigithia o wothe kana kuri mundu weririirie kuigithia na kambuni ya Terrain Africa no riri ingirire office iyo agikora secretary anunite agikora CEO anunite agikora muruti wothe wa wira anunite akiinuka arakarite ni ndamuhoya muhera on behalf ya aruti othe a wira a kambuni ya Terrain Africa agikorwo kuri mundu wanaingira thini wa YouTube ya Ngugi wa Karanja agakora Terrain Africa ikiaria maundu mathia matagirire kana muthenya ucio akirakara ndakenirio na ithuĩ ni ndamuhoya muhera umuthi ndirenda tuthiranire tondu tutigakorwo na mwaka ungi nigetha ngimwendithiria riri thiguku njega ri ina irathimo ri na mwaka mweru ina irathimo ri nie mundu ndakauge ndina muku nigetha herere haha angikorwo twana ku promise ati title yaku tuguku promisera ati ukamioya office na thiku 3 ugikora nie ndire kuona wainukire utahetwo title ni ndakuhoya muhera no ithue kuri undu tutari tweka tutire twa promise mundu undu tutagweka atia tutakuhingia ithuĩ ũgĩũka ũngĩ promise ni mundu uru ithuĩ tukorwo tugicoka ũũ na nikio Ngai nake atuiguĩrĩire tha tugakorwo twĩ handũ hariku twĩ handũ haha ni ngũmũcokeria ngatho muno ni undu wa gũka gũtũnyitĩrĩra tugicokia ngatho tugi celebrate birthday ya Terrain Africa na ni ngũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa masponsor Terrain Africa chini ya maji no tondu ũmũthĩ ni niĩ ndĩna microphone na mauga ndikana mauge ni tukumeka ate ni tukurugama na iguru muno tumaon tuge ati Ngai hari ari othe amarathime aria tukuririkana na maritwa well and good aria tukuririkana tutakuririkana Ngai hari hothe ari igongona riri ria kambuni ino ya Terrain Africa rio muthi responsible ni Monica Gathaia Foundation itumuhurire irohe madam ucio koragwo kuria Boston no kuri kindu kimwe endire na ithui na nigwenda andu ingi merute na Terrain Africa tutikiriega uguo muno no thirikiri atwendeire ni ati ithui Terrain Africa ni tucokaga thiini wa society tukanyitanira na society tukame give back na nikio onaga wega anyitanire na ithui iria keki na indo icio ingi keki igemagio nacio to sponsor ni unique careers no we director wayo Monica Wajiro Gathaia no yo to sponsor maundu maingi na ithui tugaga atiriri ati mundu mukarugama na ithui ithenya-ini na ithui ni agatwikira ngia ya kurugama na mundu ungi aria othe mokite matumitwo ni andu ao mari nja ya bururi aria Europe yothe aria me America aria me USA aria me Canada aratakwa othe ni twamwendithiria thiguku njega ina irathimo na aria ithui twi guku na ithui tondu ni tukuona na maita maingi mundu aria makuinuka gicagi ni ndamendithiria thabari njega na ndamendithiria thiguku njega na ndamendithiria mwaka mwega wena irathimo no tuga ithuothe tuikare thiini wa corridor ya success nigetha tuteithanie ithuothe wenda guteithika ndukanaiguire uri ungi wiru winyitire handu haku ukenere kirathimo ki uri ungi nawe Ngai ari matuini ni agukuhiuha na ihenya hari igite kirathimo giake riu tugwika atiriri ni kumuririkania ati ni hana o barathi
iria tohagwo matamu igikate ikigetha ngano ati twina mugunda uretwo terrain complex. Terrain complex ri ni mugunda wi Matu kibandini ndagika 10 kuma Matu town na 2 kilometers kuma Tamak. Hau mugunda witu ni hore. Mugunda ucio ri turendia wagura plot ya 50 by 100 ula twamendia 270,000. Wagura kashi wagura plot nya tugakuhe plot imwe free na tugakumagaria na mburi. Ni uhoro wama na nigetha maundu maria twikaga monekaga tari miujiza kuri madam umwe witagwo Eunice na MC ni ukujitikiria ndimu recognize arihira plot yake umuthi na tondu ithuĩ tũrĩ akuga na gwĩka-rĩ Ngugi nĩ ũkũndeithia tũmũhe mbũri yake anjĩrie ndakwenda ime anjĩrie njũke nayo kũndũ kũrĩkũ na tondu nĩ ndĩrĩaga kamweke kangĩ ga kũmũhe-rĩ na arĩa angĩ nĩ tũmahete-rĩ na arĩa angĩ makũmbuka plot no tũkũmahe-rĩ tũkũmũhera handũ harĩkũ nigetha tũmũ celebrate agĩthiĩ na mbũri yake. Ũcio nĩ ũmwe etagwo Eunice. Harĩ ũngĩ ũraugire mbũri yake ĩtwarwo children home no twĩna ka argument kanini na Ngugi tondu araugire ithuĩ nĩ ithuĩ children tuuga atĩrĩ kina tũiguane rĩ gũtirĩ atĩ niĩ ndikwario ũguo Ngugi araugire tondu niĩ customer wakwa ngĩnjĩra mĩtware children home no kũngwĩka atĩa no tondu nĩ tata wa Ngugi na akoragwo Siato Ngugi aramwĩrire tata ithuĩ nĩ ithuĩ children atĩ mĩtukũ nĩ kũbutha ĩrabutha na macukari na whatever ithuĩ nĩ ithuĩ children tũkamĩrĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka ndine ĩno igongona rĩaku rĩrĩa rĩothe ũgeka Ngai agagũtetera tarĩrĩ rĩtikanage andũ tondu ũngĩkorwo wĩ mũhiki na mũhikania ona tũkũhe mamilioni ma mbeca na kwage andũ agũka kũ witness ũcio ti ũhiki. Nĩ ũhoro wa ma igongona rĩgemagio nĩ arĩa mokĩte na nĩo twĩtaga flower girls magoka magatũgemeria igongona na rĩgakorwo rĩa gũtĩĩka na kũmwĩta ũtukũ mũgoka kũndũ gũkũ na nĩ mwĩkĩte atĩa nĩ mũkĩte inyuĩ ngũmũpromise atĩrĩrĩ tũgĩ celebrate success ya kambuni ya Terrain Africa onawe kũrĩa ũrutaga wiki ate ũgĩe na success na ngũcoka kũmũririkania atĩrĩrĩ andũ arĩa aitũ mathire mabũrũri ma nanja ririkanai ti othe makoragwo na marũa tũmahoere mũno kina meke atĩa magĩe na marũa nigetha tũkamonaga gũkũ magoka in and out magoka tũga celebrate nao tau ndĩna andũ angĩ mwe gũkũ nĩ makũgeithio nĩ Ngugi na tũmahoere magĩcoka mahoithĩrio nĩ wachungaji me gũkũ no nĩ ngũmwĩra kũrĩ mũndũ wanageria gũthiĩ nja wa bũrũri akaremwo mũndũ ũgwĩtwo Beti nĩ arateithia andũ gũthiĩ no ũtathiĩte ndũngĩthiĩ nja wa bũrũri ũtarĩ na passport nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tu njĩte mũndũ ũmwe haha ndĩmũhe second igĩrĩ etagwo Edwin Kariuki atwĩre atĩrĩrĩ tondu andũ aingĩ mokĩte thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa makajia ni niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩona passport ndiũĩ ũrĩa ingĩona visa atwĩre atĩrĩrĩ thiri nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ arĩa mena kambuni ya Terrain Africa rĩ nĩ aramateithia Kariuki witũ kainũkire ona ũrĩa andũ mateaga opportunity gũkũ nĩ mũthuri wa bata nĩ my brother mũthuri ũyũ ona mwamuona arĩ Kenya andũ arĩa twarĩte na kũu mabũrũri macio nĩ maũndũ maingĩ mũno geithia andũ aya nĩ ndamũgeithia investors at Terrain mũrĩega marĩtwa njĩtagwo Kariuki wa Kaigai athuri aya nĩ arata akwa mũno na ndĩkĩrĩ o mũigithia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Terrain rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa passport wa mbere ũgĩciria ũhoro wa gũthiĩ na nja ũtarĩ na passport ũthiĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka tondu passport nĩyo maũndũ mothe visa kĩkĩ no mũhaka ũkorwo na passport. Rĩu andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo na challenges cia ũhoro wa apply passport na documents iria itwaranaga na passport kĩndũ ta birth certificates, IDs ũgakora nĩ ũrenda passport no ndũrĩ wagĩa bathi kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrĩ wona bathi na maitho kana warĩ na bathi ĩkĩũra na mathĩna ta mau ũguo. Rĩu that is my line ũngĩkorwo wĩna mathĩna ta mau ũke kũrĩ niĩ nĩ tũkũhota gũteithania. Thank you mũno. Namba yakwa nĩ 0712 099 808. That is my number. Na ofisi yakwa ĩ taũni Koinange Street. Nyũmba ĩtagwo Pioneer Koinange. Thank you. Thank you mũno. Tũraugire atĩrĩrĩ tũrathimwo tũtuĩke arathimani no titũhoyage tũheagwo. Reke tũrathimwo
tuheanage nie ni ndamuhe kamwe tondu ni njui riria kuri andu ndimunyitithanitie nao na magatuika guteithika no muthi uyu ni investors thiini wa club ya smart investors na nikio ndirauga atiriri kambuni ya Terrain Africa mundu wothe urigeragira moko-ini make turitigagira ona uria eriragiria gugatuika gugeka ni atuika ni horo wa ma koguo ri ndina maundu maingi magwika kuri andu angi ni tukurenga keki ni tukuheana taito ngwenda gukuheana our profile yo ya Terrain Africa thank you muno ni guthikiriria. Thank you. Wapi makofi, tumpigie makofi. Thank you so much CEO ni tondu wa gututwarithia wega. Me I believe na gukorwo makirikia tene ti kurara ha tukiongagirira ndeto mundu ina favor Ngai akorwo amuhingurire mirango na maundu mothe makwa memega. Ithi ni tukwenda kumwendithiria kirathimo kia Mwathani na ni ngwenda turathime andu aya. Ni njui no wiire wone nduri na kirathimo, but you have a blessing that you can bless these people. Toya guoko gwaku na iguru matuge Ngai aromaririkana. Oya guoko wega uguo onugo tuge ugai Ngai aromarathima. Ngai aromatwara kundu kumwe kunene. Ngai aromagitira. Ngai aromamenyerera. Ngai aromahitha uria kambuni ringi ngaukaga. Kwina ingi ciana rumuro ni ahiki. Ngai aya matikanono ni ahiki makonaga nduma. Ngai aromatuma moko-ini mega kamahe favor nigetha magakorwo makiruta wira na njira njega. Rito-ini ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tuthie hau hangi. Is there anyone who does not understand Kikuyu? We just want to apologize because we are coming to an end of this session. But we believe that those people who you are seated next to, they are so helpful to you and they are assisting you. If they are not, no, you do not have friends. Leo tukwenda tuheane taito ici nigetha tuthi hau hangi na uria tugwika CEO gukoro haha nigetha tuheane taito ici. One of the promises that we have been promising our viewers and all our customers is that we must deliver and deliver and deliver. Promisire taito ici no ikoima ici niki ituhure Terrain Africa makofi mega. And can you imagine mugunda ndu ikarite mieri 3 nduikarite sibatie kuma na ihenya ona eko ni ugurite mugunda kambuni ingi ubatie ukorwo ina taito yaku ndubatie kuigirwo nengerwo taito yaku ikare nayo na nikio twenda gukunengera taito yaku na ndenda gwita andu aria meha nigetha ndimete maritwa nigetha tumahe taito. One of the best thing about Terrain Africa ungigura broti nya uheagwo imwe free, especially ni ofa makoretwo makiheana tariu haha hena mundu wagurire broti nyanya akiongererwo broti igiri riu umuthi turamuhe taito 10 cia broti 10. Let tumpigie makofi. Na ndiwe kana hihi aiko ni nyitanite mureci nyitithania nigetha akorwo i taito imwe ni munyitithanie nigetha ikorwo i taito imwe no ni wega ukorwo wina nyingi ukoya roni neno kiria twikaga ri na ni tutaraga onjoria aitu ona inyue aria mutari mwagura ungigathi thiini wa kambuni o yothe ikwire wagura broti igiri na gukuhe taito imwe ndukanetikire ikoragwo ikienda gucaria njira ya ku minimize cost nowe igagucokeria cost tondu riria oguo ngugia rauga ungikanyitwo ni gathina wende gutinangia mugunda ucio kwaturani gutire kindu kigoro ta kugura mugunda ni raithi no kugania ume taito ino niguo goro mutheri koguo ri wagura broti 10 reke taito ciaku ikorwo ciike 10 keri ndukanagure kiwanja kimwe haha kiu kingi ugure okoneria reke iwanja ciaku ikoragwo inyitanite tariu aria magurite bypass ino kiwanja kimwe thirikari ikimariha mundu akauga ngugura kamwe haha karia kangi haria thutha ithe ndakirihirwo kiwanja kimwe kiria kiahutĩtie rami iko agurite igiri nyitanite maita mothe ngihe andu advice ni ndimeraga kura iwanja ciaku inyitanite nigetha kinongera ku develop it is more easier nyumba iguikarira kiwanja kimwe kuu kungi gukorwo kwina wari wa gwika atia wa gwitamburukia taito ici ri kuri bahasha cina taito igiri taito 5 kuringana na uria twikite o taito o kiwanja na taito yake uguo niguo twikaga. Alafu iria ingi ci thiini wa file ino ici ti document no taito ici ri ni cia andu aria marutite deposit age matire mararikia kuriha koguo muthi tukumathomera o taito ciao no mathio na mbere gwika atia kuigithia mundu agikorwo ari guku kuri mundu urathekie na amenya taito yake iri haha no atigitie 50 no icio 50 ndangimana taito iriku ino haha ni tukumathomera ngugi nigetha mundu igue taito yake iriku nigetha ikire kio.
Thank you. Tukwa beri rogamoro house hiyo nigetha tutigaikare. Ndenda gwita Rosemary Waithera Kaigai ukewire title ciaku twina cio haha 10 of them. Let's appreciate Rosemary, tumpigie makofi. Wow, no mundu uyu wa gutwara nanja. Thank you. Thank you. Munengere one uguo director wa tarini ukioro haha nigetha cihingure nigetha tucione tondu ni 10 one uguo nengera buru mwambe anyite mwe no ukona nderega kunyita taito one uguo munengere uguo nigetha tuone nicio muhuri wa mbica. There are 10 of them. Let's have a photo with them. Congratulations. Thank you. Na Ngai akurathime. Gwenda tuthie kwi Susan Wanjogo Wachira. One uguo Susan Wanjogo Wachira. Biseo dina ima wega. One uguo kamunene biseo dina ima wega. Watu ikate murangathia muno. Smile hanini. One uguo ona titaito ina thina nigu smile mutarasima athuri matithekaga. One uguo ugai makondo nyama na githeri. One, thank you. Susan Wanjogo, where are you? Agikoro ndari ni coke kuria train nigetha akane. Tabitha Wambui kiugo giki ni kiriku? Mukiebe. One. Ikaya taokire. Sawa. Edwin Sospita Kariuki. Edwin Sospita Kariuki ena broti ithatu. Oete ithano ambite akareha ithatu ambe anengero cio ciarihite. Mundu ndegukiuragwo ni taito. Riu athina taito 13. One. Na ngeha taito ira mena no ya kihiko. Na nengerirwo atathiite kigerio. Sasa kimemramba. One. Tikwenda niguo kuhana. Monica Wanjiro Gadhaia. Monica Wanjiro, where are you? Oh, thank you. Let's appreciate. Tumpigie makofi. Muhorero he makomone uguo. Thank you. Just confirm that everything is okay. Then we have a photo with you. Then the next one is Stephen Kamau Irongo. One uguo. Muhore bisa. Confirm all the details. We promise we deliver. One uguo. One. Sawa sawa tuwapige picha. Mahanania red. Ginya taito ni red ni kumenya ni red ya ukakuea. So Stephen Kamau. Oh wapi? Oh okay. Ana kama ni maragura migunda. Ni maraohega. Matihana ikonya uraria 700 maragwa kuria wiki. Haya piga hiyo picha. Beautiful. Francis Muturi Kimani. Here are you? Francis Muturi. Muturi ogo turai. Haya, ndali hakuhi. Joyce Wairimu Maina. Joyce Wairimu. Congratulations. Tumpigie makofi. Wapi makofi. Wow. Hey, ginyawe ni wagura broti. Na wewe broti egi. Haya, negere just confirm everything. One. Prophet yuko horo bisaha. Prophet yuko tuheane taito ino. Ni toyo wako guithitie. Ni uguo. One. Rai haha. Kora kihinga maitho kana wambia kugwa. Monica Wanjiko Mwangi. Monica Wanjiko, where are you? Want to appreciate you. I think he's not together with us. Haya, Neri Wanjiko Jugona. Neri Wanjiko. Wow. Wapi makofi yake? Tumpigie makofi. 2 prots.
confirm all the titles are there. Kana sina maletwa mariamo. Na kedan kanjoroge Kamau akorwo kihariria. Confirm everything. Nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Andu aya meguthiaga thiguku kuria Dubai, twamera matigathi umuthi magathie rucio kiroko. We appreciate your presence here and we thank God for you. Dan Kanjoroge. Wow, karibu sana. Andu anini marai invest few. Dan Kanjoroge. Wow, Samuel Maina Muturi koroki hariria. Ni oguo. Samuel Maina Muturi, where are you? Okay, Dari Hakui is okay, thank you. Because of the interest of time and I know ni sacrifice nene muno twina yo guku tanyitira ihaha itumugathi githomaga nigetha andu aria meguku maigue ya mbere ritwetagwo Edwin Susfita Kariuki aimana ithatu na iningĩ igine ndari ararikia. Thank you Edwin, twina broti ciaku na sina ritwa riaku, twende hiyo mwingine ni uguo. Twina Mase Wangari Maina, ni uriku? No ucio Mase busimama tiwe ningia murihira ko ni uria. Haya, Benson Dongo Kamau. Benson, where are you? It's okay, just know that we have your title. Martin Mwangi Nyambura. Oh, thank you. Hora imwana kiora nega thone business ya kurikia abroad. Ugaga ya murathime. Thank you. Munya ucio geta gwatia. Twende haraka. Kevin Kerijeri. Okay. Hena mritago Helen Gaga Kunga. Okay. Ngede. It's okay. Haya. Thank you. Congratulations. Wacha tupigie makofi hao wote ambao wamepata nafasi nigetha tuthie na mbere. Leo ni tondu ndirenda oguo ndamura ni ndimo promise nditwikwenda guikara thiini wa giikaro giki ni tondu ni turehariria guthie Christmas. So what we are going to do twina irio haria, no because ni tura celebrate mwaka umwe na kuhinga mwaka, just allow us tutinie keki, twatinia keki mundu arega piece kamwe, riu twambiririe kuria irio nigetha twambie kumingu hatari gutira ati tugicoka mukiaragirio. So murehi wa keki ni yuke haha nigetha tumitinie. Tafadhali andu aria mararehe keki yuke haha nigetha tumitinie, nigetha twatua guthie kuria no kuria na twote korwo turikiriirie. No responsible. Margaret, with all the due respect, tafadhali tumuoere yuke oro haha, oyai metha. Thank you. Siuke haha uguo na ni muthondekire kanyamu kega tungikunda hau. Ni mukona Ngai na maitho. Jesu etwire no na kwari na mai akiuge kwenda gutwika eno na gicoka agitua ngano. Umuthiri ha prophet turaria Jesu na tumunywe. Ni tindandikire Biblia niwe. Thank you. Mutinithia wa keki karibu sana. Tikwenda guikara muno na ni mugurite nyingi. Ese mwiri wo imuhonoku. Ni unaturora wega. Unatuangalia vizuri sana. Haya, thank you, karibu sana. Thank you very much. Mwathani agocwo ringi. Iro ciongi ni wendete Ngai. Ni tondu tiga ni Ngai utukinyetie haha tutingiri haha. Ici ni tha cia Ngai. Ici ni tha cia ki? Ngai agocwo. Ekandwa muhutire nginya riu mutire na thauti. Mutikiugai Ngai ni mwega. Ni tondu muthenya wa mothe no kugweta twagwetire nake Ngai atweka wa kukinyaniria.
ici nĩ tha ciake, ũũ nĩ ũtugi wake, Mwathani agocwo. DJ tondũ ndĩrenda karwĩmbo ga keki. DJ, where is DJ? DJ, wacha kulala. Hey, hello? Tuna na DJ Saimo. Gũtirĩ na DJ. Kacũngire. We DJ, wake up. Hey, hello? Tulio hamwe. Tulio hamwe. Kwani DJ umelala? Nataka wimbo ya keki. Tukate keki. Hello. Haya, no tuthiĩte wega. MC Oka, tondũ wĩho. Watuĩka atĩrĩrĩ, ũtũinĩre rwĩmbo rwa keki, tondũ DJ nĩ acũngire na tũtirakĩũria mũno. Ngai no mwega. Nĩarĩo nĩ nda. Nĩarĩo nĩ nda. Wenda tũine rĩrĩ. Karwĩmbo kega. Aya rugamai na iguru nigetha tukine rugamai na iguru gutire mundu ukuria keki rugamai na iguru rugamai na iguru rugamai na iguru rugamai na iguru rugamai na iguru. Haya Mungu wetu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu ti uguo maitu ni urategeria muno. Haya ni urategeria muno tahora Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni kanitoa wapi, kanitoa chini, kaniweka kati, kaniweka kati, kaniweka juu. Mungu wetu umeshika. Haya kanitoa wapi, kanitoa chini, kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu. Haya twambĩrĩrie. Haya Mungu wetu ni wa ajabu. We ti ũguo raina, we nĩ ũragucia gĩkĩ ti kũgoca ti kanitha-inĩ. Nĩndagĩa na mũndeithia, nĩndagĩa na mũndeithia nĩ akũnyinĩra nĩ tondũ. Haya Ngai watua ndinaina. Haya tamu tamu keki ni tamu wae, tamu tamu keki ni DJ twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Ni rwĩmbo rũu tondũ thank you. Nĩgwatuĩka ndingĩina ndĩ mũndũ wa wana. Nĩ kũnegena ndĩranegena ũhoro rĩu ngũgĩka atĩa. Maigire ndĩina no ndĩina. Ngai wakwa no arĩũka. Ngwĩhoka mati one ũguo one mburu ta koe kau nĩ gaitũ nawe. Hello, nĩ mwakĩona keki? Keki teno mwamĩonire kũ? Keki teno mwamĩonire kũ? Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Aigithia taya mwamonire kũ? Amataya mwamonire kũ? Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Kaĩ mũtakenete andũ a Ngai? Mwĩrĩgĩte kuona kũ andũ maragũra mĩgũnda makaheo title within wiki ithatũ? Ũyũ atakĩrĩ ũndũ wa kawaida, ũyũ akĩrĩ ũndũ wa magegania. Ithe mũtirakĩrĩ okuo mũkĩona cikĩũra ũguo tara ũrutĩte mamirioni ma mbeca ona ndũkona ona iratathi rĩtagwo title. Ithe tũtikĩrĩ okuo ii, ithe tũtireyonera. He mũndũ tũrakĩgweta no rĩrĩ tamwĩyonerei maũndũ ta maya ma magegania. Andũ mena ciĩko kuga na gwĩka. Kuga na gwĩka atĩa? Na gwĩka. Ithe mũtioya title cianyu.
kana maratathi mwaku wa andu a Ngai nĩ mwana. This is wonderful. Ni ũndũ wa magegania mũno. Ngai amarathime mũrute wĩra ũguo na mwegethima gĩa kũnyuo nĩ andũ aingĩ na mũtikanaujuge gĩthima kĩanyu. Mwathani agocwo nĩ tondũ mũngĩkaujuga nĩ mũkorio andũ a Ngai makũnyua kĩ. Ithe ndiaigua wĩ mũhunjia ũgũaga agokĩra ndũkagwa rĩngĩ. Ngai nĩ agũteithia rĩu ndũkagwa rĩngĩ. Nĩ warũgama wega ũhunjĩrie andũ ũhoro wa Ngai mamenye njĩra ya gũthiĩ kwĩ Mwathani. Ngai agocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtinia keki na nĩ keki very wonderful nĩ tondũ ĩraria ũhoro wa mĩako ya manyũmba. Kana itiguo nĩguo kana tiguo ũkawĩkĩra ũira kana ũguo ndĩrauga nĩguo kũrĩ. Ngai agocwo. Keki teno mwamĩonire kũ? Keki teno mwamĩonire kũ? Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone. Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone. He kaũndũ kamwe tu ngwenda gwĩkĩra mũkonde karirio atĩ we wĩiraga ũkeira kuma ũmũthĩ ndũkaneire rĩngĩ. We ũthiaga nduka-inĩ ũkagũra thimũ ĩtagwo iPhone nĩ kĩea. Mwathani agocwo. Na thimũ ya iPhone yagwa wĩ mũteja o ta mũndũ ũrĩa ũkuĩte mũrika mũici. Kana itiguo. Koguo ũka ũigithie nĩ tondũ ũkũrũ ũrĩaga nyinyi. Ngai agocwo. Angĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ ũkenda gũkinyũkagia ũguo na kamũkwanjũ kega anjia mũthingi waku rĩu nĩ tondũ waigithia ũkaugaga ici ng'ondo nĩ ciakwa. Ngai agocwo. Ongorwo wĩ mũtumia ta ũkwĩkagĩra wibu cia 50,000 gwĩkagĩrwo ndwara cia 100,000 reke ngwĩre kĩu nĩ kĩea. Mwathani agocwo. Kana tiguo andũ a Ngai kana itiguo. Ndakwĩra ũũ wĩtĩkie kana ũrege iPhone ĩngĩgwa thĩ gĩcicio gĩkue we mteja otani ũhũthagĩra mũrika mũici na iPhone nĩ kĩea. Mũtigana kĩu mũndũ athiĩ cũranie kũigithia kana iPhone. Ngai agocwo. Wardrobe ũngĩthiĩ wardrobe cia andũ amwe cina ciea 10 tondũ thuti nĩ 20,000. Wathiĩ kwa iratũ nĩ ciea 10 nĩ tondũ kĩratũ nĩ kĩrĩa gĩtagwo Gucci nĩ 20,000. This is very serious. Ũkagũre kĩea tigana na iratũ icio ũgũrĩte nĩ njiganu. Ngai akumio. Nĩ tũrenda gũitĩrĩrio. Nĩ kwenda gũitekerwo. Nĩ kwenda gũitekerwo. Rĩu niĩ ta ici niĩ ndĩcionagĩra biucaca-inĩ na nĩkĩo ndeta ngaro ĩno nĩgetha kĩnyonie nĩ tondũ maya nĩ maũndũ ma thũngũ-inĩ. Nĩ hĩu nĩ kũroria rĩu namo nĩ hĩu atĩ agĩrĩire gũthiĩ atĩa ĩkiugaga ngemi. Haya andũ matikae kwaga kĩndũ gĩa kũnyua. Keki ĩno hena mũndũ ndĩrenda gwĩta haha nĩgetha onanie tuoneranie kĩonereria gĩa gĩtũmi gĩa kũrĩa keki ĩno na nĩwe Saimo. Saimo ũrũgame na igũrũ ngũinĩre karwĩmbo kainaga atĩ keki
ndĩtinagio na guoko kwa ũmotho, ĩtinagio na guoko kwa ũrĩo, o ta ũrĩa ũthiaga ũgatũra mũgũnda na guoko kwa ũrĩo guo, nĩ tondũ ũrenda kuonia andũ ethĩ atĩ mũgũnda ndũgũragwo nĩ andũ akũrũ. Andũ rĩu nĩ kũigithia Mwathani agocwo. Keki teno mwamĩonire gũthaka tayo, mwamĩonire kũ? Ngai nĩ mwega nĩatũma Ngai nĩ mwega. Mwanake tayo mwamwonire kũ? Mũirũ tayo mwamwonire kũ? Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmuone. Ngai nĩ mwega nĩatũma. Mwĩhokeku ta Simoni mwamwonete kũ? Mwamwonete kũ? Mũndũ mwĩhokeku ta Simoni mwamwonete kũ? Ngai ndakĩrĩ mwega nĩ tondũ nĩetĩkĩra tũmuone. Mena director ake, andũ ama na kĩhoto, andũ a kwaria ma, ona makwenda gwĩtagwo mwaria ma. Kuma mũthĩ nĩndamahe rĩtwa, marĩtagwo kĩ? Mwaria ma, nĩ tondũ nĩ andũ a ma, andũ a kĩhoto, na nĩguo andũ anini, andũ mametigĩrire nĩ ũrĩa makĩnyariririe andũ. No inyuĩ tu tũrakenerera kwaria kwanyu kwa ma, ciĩko njega, mĩthiĩre mĩega, na mũkonereria andũ anini atĩ no magũre mĩgũnda ona marĩ nini na mũtikeire. Kenyo na kenyo cianagĩra kĩ? Ĩni. No ngorwo nĩ ũkwenda gũkuaga ona kabeti kega wĩ mũtumia, menyana na andũ arĩkũ. Nĩ tondũ rũciũ rũngĩ nĩguo rĩtagwo landlady. Ona ũngĩgũra gĩtĩ kĩa 200,000 ũige kwa Wambũngua, mĩeri 2 ũremwo nĩ kũrĩha nyũmba, gĩtĩ kĩu ndũrĩ nakĩo, gĩgatigwo gwakwa ndĩgĩtware kwa auctioneer. Kana itigwo ũguo nĩguo kũrĩ na hatirĩ shortcut. Rĩu ndĩrenda kũrũmia Simon Keki na director wake nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega, kĩonereria kĩega, andũ mena mũthiĩre mĩega ĩtarĩ na gĩconoko. Ngai amũrathime, amwĩke wega na amũtũrie, na nĩ mũgũthiĩ kũraihu, mũgũtuĩka gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ, millions of people in Jesus name. Thank you director. Karibu director. Yes. Kabisa. Ngai amũrathime na mweke wega, amũtũrie, na inyuĩ na njiaro cianyu nĩ ndathime, nĩ tondũ nĩ mũrarathimithia andũ angĩ. Ndakwĩra ũguo na matigaikare thĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ, mũtikambe gũikara thĩ. Inyuĩ mũrĩ arathime, njiaro cianyu nĩ ndathime, nĩ tondũ nĩ mũrarathimia andũ angĩ. Ngai amũrathime, amwĩke wega, na he kiugo ngũcokera rĩngĩ. Simon ugire atĩ ũngĩtonga wage kuonia mũndũ ũngĩ gacĩra ga gũtonga, ũtonga ũcio no tũhũ wa tũhũ. Ũngĩrara ũngĩthũra ndore gwaku nĩ kũhũna, na your neighbor araruta njoka na kanua, you are useless, wĩ tũhũ wa tũhũ. Tiga kwenda atĩ mũndũ agwĩtage boss na ndũngĩhera mũndũ ona ngirathi ya maĩ. Mwĩrute na Simon na director wake atĩ marakĩra andũ nyũmba, mũndũ ti wao, ona ndarĩ ũndũ amũĩ, nĩ tondũ wa gũtheremia wendo. Ngai amũrathime, Ngai amũtũrie, amwĩkage wega, na mũngĩgakũra andũ makamuonanagĩrĩria ũguo. Ngai nĩendaga andũ arĩa mekaga wega, tondũ Ngai nĩ wendo. Hatarĩ wendo hatirĩ Ngai, ũguo nĩguo ugĩte. Ona ũngĩtonga atĩa na ndũngĩhera mũndũ ona ngirathi ya maĩ, you are useless. Ngai amwĩke wega, Ngai amũrathime, amũtũrie, na mũkũruta wĩra. Andũ mamwona ũguo makoragia nĩ Simon kana ti Simon. Ngai amwĩke wega, amũrathime na mũtũrie wega.
one tutinagie keki nigetha andu matwarirwo niguo chap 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 one uguo tuthie kuria one uguo ndomwe ni tuhutire nginya maitho magatuniha na ni tukwenda andu marume keki uguo Ngai amwike wega ni uguo ni tafadhali tu distribute na ihenya nigetha mundu wothe arume keki one uguo one tutinangirio mundu arume kamwe one uguo me haya one uguo rehe ithani nyingi eni one uguo thank you mundu ni arume keki one uguo ndugagitinie nene mundu ni atinirio kanini ndagakiremwo ni kuria nyama cia nguku na cia mburi na cia ngorowe ni uguo haya andu aria twiharirie kuria haria nigetha tubangane haria na no irio tukuhoera o tukiriaga keki tafadhali we can do that so that we can be able to save time and we want to thank God for everything as we plan ourselves to go and eat. I would like to invite man of God, Prophet Peter, so that you can come. But before that, we are going to request one of us to pray for the food. Then after that, we receive blessings from Prophet. Then we start serving food according to the program that I'm going to give. So, otogethina mbere na kuria, nigwenda kuya mweke uyu gucokeria mundu wothe ngatho ni tondu wa gwitikira kuona opportunity ya guka ku invest na Terrain Africa Properties Limited. You the customers na arata itu aria metikirite guka thiini wa gikaro giki, we don't take it for granted. We are so grateful. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. So tutikwenda guikara muno o toguo ndimu promisire. Allow me now to call tukiriaga keki wa Ruiru rugamite oro hau, because you have a microphone. Just pray for food. Then I request man of God, Prophet, to come and then conclude to us. Can you pray for the food? Yes, I can pray, but I can do a justice so that I can give you this cake because of the work that you have done. Oh my God, can you come here? Now you can eat. Oh my God. Oh, mutumia wa Karajeko. Oh, makofi mazuri. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Kaitu hoi. Nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa gutukinyaniria muthenya wa umuthi na gutuma tuone muthenya wa umuthi. Thengio ni tondu wa maundu maria tweka. Twagucokeria ngatho ni tondu twina gia kuria na gia kunywa twina kio. Nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa cio aria matari ona utwike wa kumahe. Wona we koguo ngumunogoci ni gucokerera. Twahoya guo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ithuothe tuge amen. Thank you. Oh, ni amuro. Haya mau ni makuingata ngoma ka bishop. Come and conclude to us. In the name of God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Come. Na tosati ugule mafuroti. Apostle Bishop. Reke njike justice tondu wa ndungata cia Ngai arugamirire. Nurahikanirie juzi. Oh sorry, oi Ngai ni gitio ningi nyinamirire. Tathabihu. Thank you. Ni sawa. Reke be ndingimuguithia. Na gwatuika ona ukigura gacati to cati tu ugure ginya broti ona ukoro kungithio wa drop cati iria wina cio no cigure broti kuria gwatereiri koguo to nguo to mathuti no we ukendio nawe ni wabatara kugura na ni tukwenda gucokia ngatho wirumie wa Ruiru tondu no wa gwikurumia. Thank you wa Ruiru ni ukona Ngai kindu kiria itoika ni mugaturania tuhoere. Matha ndokirira thu ciakwa tondu cindigiceirie o toria Jerusalem yarigiceirio ni irima andu aria matanyendagira wega ngiumba na ngithera Ngai ukanjuragiria tondu ni uragiria andu aku. Ngai tuhoya.
nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa wendo waku wa magegania Mwathani, nĩ tondũ igongona rĩ gũbangwo rĩa gabangirwo Ngai wa kĩrĩkanĩro, na rĩu twakinya gatiritiri ka maũndũ mothe Mwathani. Ndarathima mũndũ wothe wapire thĩinĩ wa event ĩno Mwathani, ũromũrathima ũromwĩka wega, ngĩgakorwo na ũndũ Ngai ithe witũ ũkamũkĩra ũkamũtũmanĩra. Twarathima kambuni ĩno ya Train Africa, na rĩu twamĩra launch official Mwathani, ĩrotherema ĩrothiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Twarathima the management, the CEO na co-workers othe Mwathani, ũmekega no maigane no marathime no matũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa twĩhokaga. Nĩ wega Mwathani, andũ ao magitĩre no mamenyerere makĩria Ngai ithe witũ na makiumagara magĩthiĩ mĩciĩ kwao. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Jesũ na rokĩro hurũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na rĩu makinya Mwathani, rĩtwa rĩaku no rĩkũcona rĩa mũndũ. Tũgĩkona na hĩndĩ ĩngĩ mwaka ũngĩ Mwathani, andũ mena ũgima wa mwĩrĩ marathimĩte na makorwo na wĩigithia na magĩa na boroti, rĩtwa rĩaku nĩrĩkagocwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Twahoya ũtũrathime na ũtwĩkĩre na ũtũmenyerere Mwathani. Tũgĩthiĩ Christmas twahoya kũiganwo nĩwe Ngai, tũteithie gũikaria ũthingu na ũtheru, tondũ ũguo kahingũrĩrwo. Andũ maigane Mwathani megũtuma rĩgu wa gũthiĩ mĩciĩ kwa Mwathani, mamenyere no magitĩre, mathiĩ na macoke Nairobi, arĩa maikara Nairobi Mwathani, rĩtwa rĩaku no rĩkagocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho.